Hai, karibuni sana. Yes, asanteni sana washirika wetu. Karibuni sana muthenya wa umuthi haria hothe uri. Feel welcome. Yes, muthenya tukoragwo na Pastor Kahonoki. Na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu waku, ni undu wa gukoragwo uri mwiroreri witu wa mahinda mothe na ndututiganagĩria. Yes, na so karibu sana haria hothe uri hwaini wa umuthi. Ngimono makiria Sera wa Shiro ndani kabisa milinimo wekuria Saudi Arabia Geithika kwiga Pastor Bwana asifiwe. Priscilla Muthoni, Lydia Mwas, Mbere wa Jiro, Sara wa Jiro, Mudogoto Simon Kablak wekuria Embakasi station producer wito. Aitwa Kablak. Aitwa Kablak Kairo. Kairo. Benson Alima, Mudogoto Monica Disho, Elizabeth Kiragwa, Augusta Batai. Karibuni sana na mukiingira nigetha tukiheo kiugo. Muona twina mai haha no turagaria kumanyua na gutwika ndiamenya kuria homa ciumite. Mundu iko akaigua kikiho gikirite ona kurerwa ko nduri homa Kenya ri te nduri mu Kenya atiga guaca iyo ndiraria iraria ni riri ati ko nduri na homa Kenya we wande worship aya ndio gute buge mundu thai nayo no thacia Ngai ni gutuharurukia list ya andu ya manyitwo ni umuthi yakwa ya apostle ndio no mundu akiuga na wala meshikwa leo wanakaa wapi koguo no maranyitwo nio maroria meguikara ku ona kuria angi maraigua ta irathie kumanyita makarigwo ti ta thiini ni ta mumero ni ta mutue ni ta we ona ni giurite mimero ndio na ndiamenya ta mumero nie njathamarite akuhire ciumia igiri na ndiamenya gane atia kaigua gatari homa gatitayo riu ndiamenya atia mwathani ni ekuingirira tondu riu twi ciumbe cia keri gutiri ndungi tungika riu haria tukinyite ni ihinda rira rieragwo ya wihuge na ti wihuge uguo iria ya muthungu kana ya mukoroni ni ya mahomo tondu riu andu ramenya haria bara igikiri na thao gikiaga tondu ni thao wakiagire baruthi riu kila mundu araina ruo thina bara kiuma undu tugathie uyu ungi no ni to tha cia Ngai ni ikirite marakara na githe twae gutuiguira tha ni gutuiguira tha Ngai na no ekuheria uru wothe tondu ni atwina twi ciumbe ciake yes ni ndikire okuo yes yeso to ngindo igire ati ugwati ndogoka niguo one gako hamwe na ithu ni horo wa ma riu bara na mbugiririo ri itigakiiguika kundu guothe no nake Ngai etagakionia andu ake kuria mekwihitha mithingi ya thi ni kenyenya no Ngai ni akonia andu ake kuria makehitha koguo mithingi ya thi ni ndungigiria yenyenye na maundu mangi na morathi ndungigiria mahinge ni mekuhinga twiroreire no ni undu wa kwenda Ngai na gutua Ngai uteithio witu maundu mothe ni mekwagira ni ngire okuo baruthi witu Jesu to akimenyereire wiki iyo yothe ni yagithira ona ko muthe ni twakigarurania maundu aingi matumenyerete ha mandi poleni sana no ndirika kumara riu haha ni twagarurania bao muthi ndirika kumara ni undu wa maundu magitiganite no na muthenya no mwega mande ona ti maundu matiganite mande kwari thiguku kwari thiguku igota hotire guka yes ngikira mutungatari akihomoke ari thiguku kahora niguo toro tucemanio muthi ni horo wa ma yes kuma itigana kuretwo hana ngoretwo ndi mwega wiki yothe rari o wiki ya Ngai na no turakihoya muno tondu kiria Ngai araturutire ni kuhoya guthaithana na kwirigirira Ngai nigetha hotani wa Ngai uthie na mbere na kuoneka tukiriega ni tugithiete na mbere wega ona korwo no tukihurukitio na anabii o wiki yo ino no tumbikite o anabii a Ngai tondu ihinda riri kuri ona mathina na thina uria wikuo to kwa munabii to kwa mundu ni kwa mundu wothe hati haria heragwo anga ruriri runa riu bare ri tukorete iraingira nginya gwa thinjiri ona gwatungatiri ndironirwo na ningi tahikwo ni Ngai ona ndi munabii ndire undu gukua no kurari no hoteke kunyingire mbirira-ini koguo Ngai akoretwo ari gituiguira tha tondu ihinda ri turaikara ni ria tha ni ria tha ha ni haria ukira Ngai ni wega mwathani wathii wakinya uri uthiaga na gakari gaku ni thengio Ngai
tondu ti othe maragithie na kaikarire gitire giatha niguo ti ona tigane gite kiu ri ti haria tungi ni horo wa ma koguo no turamuthaitha tukamwira ambe tige gutema muti atige gutema muti etekire kwamba muti ugikirwo thumu na uremirwo tondu riu ri ni Jesu kiraga Ngai abo tige gutema muti uyu abo mahe kahinda kangi twambe tuone muti uyu uri uguikara tondu uguo noguo turakithaithana uri mwathani turethaithanire by the way ona he ngoro-ini tu atiriri ndinahoya ukamaruta thi ya mathina ona ni mandiko no ni ndahoya mwathi wakwa umaturanagirie ngamarekia githaka-ini kundu kwina njui ndeani no ni ndahoya maheaga utoria twi kundu kwina njui ndeani mwana witu baruthi no ni tuhoirwo ihwa ni mwathani ona akiambata ni atigire atuhoya na ihoya riu ni rio rituturagia hindi mwe ndarwarite riria ndi thibitari ri na ni nyendete nyimbo muno baruthi tondu ni cinjaragiria na ndaigwira rwimbo rwa inu atiriri rwa Mathesa ati rwimbo ihoya original rwimbo rukire rukinjikira hinya ihoya original ri ndahoirwo na itekota kwihoera koguo ni arihoya riho hasari ahoirwo riu ni mwathani Jesu Kristo tondu kwindi baruthi itangihota kwihoera ti indo ciothe ukiraga ukahoya na nikio mandiko maraiga atiri mathiai Ngai hindi ria angioneka kwi taruwe wanjurithia wi thibitari ni wahoyaga wi ICU ni wahoyaga ndungihota ona ndungienda wenda gukoma withikiririe no ihoya riri original ria twahoirwo ni mwathani nire tuikaragia ugithirega guikaria mitino kaihoya ri riria twahoirwo rigatuhera koguo ri ndirakira andu matikahoe tondu no nginya tuhoe muno no ni hari ihoya tukihoe ri horita backup hindi ria worwo ni hinya ona kuri hindi winukaga waririkana kuria watinda ningi ukaga hinya ugakoma ukaga hinya ukaigua biu urathikwo tamuka kiugo ukaga hinya kuri hindi mundu waja akorwo kuri kindu andu moragwo ni kio ri ni hinya wa mahoya igua muroga thikũ ici ndirahoya tondu ringi na ma stress ringi kuria watinda bara-ini watinda ringi wi munogu uma na mathire mene gwaku ringi njugitano ni ucogothirwo nginya kwanyu gutire thayu nginya wahaica matatu-ini urakora kondakta muraruma na tuhu tondu thayu ni mumbuku ukaga ndio mundu atari thayu ni kuru ni kuru muno uri wacemania handu ukona muguruki uka kugutha ruhina agathi ni ukugutha ndungimutengeria ndugetwo muguruki nawe ona we gwitwo muguruki na ni athie ndwikire getuma kuguthe thayu ukora ni thayu ukaga koguo ni ndira guthaitha Ngai nigetha naguo riri wa Ngai ukioneke otherwise Ngai ni akoretwo tumenyereire kiumia kiu giothe ni tuona Ngai na Ngai aturathima na twacokeria Ngai ngatho muthenya umuthi ni gutukinyaniria tukiha tondu hena maundu ndiraigua Ngai akinjariria ndeta munabii wake nigetha twethe kihonia ithuothe ni kihonia turetha na ithuothe twikihitahitano no baruthi uthiri mundu uratoria inde ndungiura ta mundu uri ungi uge anga ni kanitha anga ni pastor anga ni acirika anga no kila mundu Ngai arigire ni tuthaithe Ngai bara cia kinya haha gutiri mundu tarabatara guthaitha mwathani anini na nene atho na athani twire mwathani twi mbere yaku tondu ti kwega baruthi witu kwina thina na kwina ida iritu tondu ni kuri thina ugatukora ni kuri thina ugatukora riu ni ndirenda tukiaria umuthi no twambe tuhoe nigetha twakihoya tugithie na mbere niguo Jehova ni twoka mbere yaku mwathani mwega ni twanyiha muno Ngai wa Israeli na mbere abo turekere mehia mwathani makuona kwaria Ngai witu ona guthugunda tondu turehia twi mbere-ini yaku ndandi witu twahera nginya mehia ma bururi twahera nginya mehia maria tuthui na maria tutoi twahera nginya ma maitha maitu mwathani Ngai turekere Jehova thakame yaku mwathani reke ituigane riu ni twarere metha haha Ngai turie na tunyue Jehova ikira ciugo iria ukwenda twarie baba reke tutikarie twigocithie mwathani reke tutikarie twitugirie riu mwathani reke twarie we ugocwo Ngai ithe witu wagocwo ni njui ugututigira kirathimo riu baba ni twakwambarari ni twagutia roho waku mutheru ni twamwarika haha Ngai araika aku magi hamwe na ithui na momotha maki mothe ma nduma maria mohaga kiugo giaku maria marehaga kihingicano ni twamokirira ithandagika ino ni twamatuatuanga thiini wa ritura mwathani Jesu twakugoca ndadi twagutugiria tuigane wega na ni thiini wa ritura mwathani Jesu Kristo twahoana twetikia amen. Yes. So karibu sana na tukembiriria tabarira ino nituroigire nituheanaga namba ya thimu niguo ni undu wa guthie tugisupportaga bill ya ndungata iria irathio igitirukaga ni ndiriku muno tondu iria twari haha ciari 20 kindu ni mahotire kuhe ingi 20 kindu na ngihota gutuma ngiri 50
50,000 very good. Gĩtingai mwega. That's so nice. Rĩu rĩ thibitarĩ thirĩ no ũrathiĩ ũthirĩte na andũ acio nao tũrakĩaranĩria ndĩrakĩmera o kiumia nĩ ndĩikagia kĩndũ o kiumia nĩ ndĩikagia kĩndũ koguo ndĩna thayũ tondũ ndĩna thayũ no nginya ngoca Ngai na nĩ thengio barothi nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩu na athikĩrĩria itu tondũ nĩ ũrĩthikĩrĩria a magegania na nĩkĩo twoka kwaria ciugo nĩgetha ona tũmagurĩrie ũhoro barothi twaragia ona tũtiaragia nĩguo tũhoere andũ mũno aca ũtiaragia nĩ maũndũ maingĩ nĩgetha mũndũ ahingũke maitho amenye atĩrĩrĩ woi nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ tondũ nĩ tũmendete tondũ ndamenya wathiĩ waingĩra kiugo-inĩ ndihotaga kũrenga ta hena mbeo tũmĩkĩre haha o andũ makĩiguaga kiugo tũigire tũriuma haha na ngiri 30 cia gũ support bill ya ndungata na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmĩrĩha kũrĩa tũtirĩtagia mbeca nyingĩ o gĩikaro kĩrĩa tũrĩkoragwo nakĩo haha tũkĩhunjia o ngiri 30 nĩgetha at least na andũ magĩthiĩ makĩongerere ithuĩ na thĩna no nĩ wega tũkĩheagwo kiugo o tũgathiĩ na mbere na gũikia kanyamũ tũkiuga tũrĩkie hakorwo na ngiri 30 at least o session rĩ nĩ ũru mũno tũheage kiugo tũkĩmenyaga wĩna bill Ngai no one tũrĩ andũ hinga mũno tũramenya wĩna bill na tũtingĩhota gũkũnyitagĩrĩra o session ithuĩ na fans rĩ make sure at least nĩhoneka ngiri 30 na nĩgetha cigathiĩ na mbere na gũ-support so hena mbeo namba yakwa nĩ 0721 96 1047 0721 96 1047 Robert Kamau Irungu okay nyandika Robert Kamau Irungu nĩgetha mũndũ wothe ũraigua kiugo rĩ agakorwo agĩparticipate na nĩgetha at least nake Ngai nĩ akũmũrathima na gĩkeno gitũ nĩ rĩo tũngĩrĩkia bill ĩyo na nĩgetha Ngai nĩ agũthianĩkĩte nĩ njũĩ gũgũthiĩ kwĩrutĩire andũ ũrĩa no nginya mũndũ agũtũmĩire ngiri 100 kwĩra hau mũrutaga 30 ndongerera 100 na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩkia namba hau ndamĩpini harĩa rũgongo so o tũgĩthiaga na mbere na kiugo Ngai tume hana ngiri 30 o session nĩguo twarĩkanire na athikĩrĩria itũ nĩgetha onake Ngai agakena ona tũrĩ andũ wega yes nĩ Ngai mwega na rĩu nĩ wega kũroraga Ngai na mĩena yothe tondũ no nĩ akenaga na nĩ arakaraga na nĩ arakaragio nĩ itũmi nyingĩ barothi to nginya ũkorwo we no ũrakarĩtie Ngai no arakario nĩ itũra rĩanyu no arakario nĩ bũrũri Ngai no arakario nĩ athamaki ndũĩ nginya athamaki arĩa maratwatha mangĩrakaria Ngai arakaragĩra bũrũri wao ũcio nĩguo thĩna koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno rĩ andũ na ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mbĩrĩra cingĩhe ũguo nĩkĩ gĩtũmĩte andũ arĩa tũrathika nĩ mĩaka 30 na 40 acio nĩo tũrathiĩ mathiko mao wakinyia mĩaka 40 ũgoka ũgathonga ũgatiga mũtumia wa ndigwa tareke ngurie pastor Kahonokio no gĩthiaga na mbere hĩndĩ mũnjĩrĩga kũgweta haha nĩ ngũrehe session ya andũ marabatara andũ ngira mũndũ andĩke kiugo mũndũ tie mũndũ no wanyandĩkĩire aingĩ nĩ atumia ũmwe agakwĩra ndĩna twana twĩrĩ ũngĩ agakwĩra ndĩna twana tũtatũ niĩ ndĩna kamwe barothi mũthuri wakwa nĩ akwĩra ndĩna mĩaka 21 ndĩna mĩaka 22 ugakora nĩ ingĩ mũno maingĩhire mũno nĩ rĩrĩa ndĩrahoire ũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ ndĩrahoire ũndũ ũyũ barothi nĩ nyendaga kũhoera ũndũ na wanjĩra nĩ tũkwaria niĩ nĩ nyendaga kũria Ngai mwathani ũkwenda ngoige atĩa ndĩraiguire mwathani Ngai andeithia atĩrĩrĩ atumia a ndigwa rĩ maingĩhĩte kũrĩ mũthanga wa iria-inĩ atumia a ndigwa thaa ici tũraria nawe akũ kũrĩ andũ aingĩ thaa ici bũrũri-inĩ nĩ atumia a ndigwa rĩu magĩtukanĩrwo na cingũ rĩ gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno na atumia arĩa twĩna wa ndigwa rĩ nĩ a mĩaka 23 25 30 koguo ici nĩ ciana twĩnacio cia ndigwa ona ti akinyanĩru gwĩtwo na kwĩtwo atumia a ndigwa tũraragia na mũirĩtu ũmwe ndĩmwĩta mũirĩtu aranjĩra na mĩaka 23 no nĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ atigĩrwo kĩhĩ na mũrũme nĩ agwa na ngari nĩ akua nĩkĩo ũrĩ ndĩroiga atĩ weranire tũmai mũrenda mũndũ atumia nĩo matũmire mũno no Rũngoma nĩ aramenya ũndũ ũmwe barothi ingĩoya arũme ndĩmanine rĩ na nĩ ũrona ũthamaki wa arũme nginya hĩndĩ ya Herode noguo wathiraga nginya hĩndĩ ya Firaũni oigĩte twana twa tũhĩĩ tũragwo nginya hĩndĩ ya Herode twana twa tũhĩĩ tũragwo nĩkĩ gĩtũmaga wone tũgĩthiĩ mũno ta ithuĩ arũme mũno ta ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩtongoretie mũno tondũ Ngoma nĩ oiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũrũme ahurũka rĩ ona mũciĩ wake nĩ ta wathira atumia mekumĩra bara tondũ atigwo na ciana inya barothi witũ atumia ayo nao no marĩagaga mũtũrĩre-inĩ tondũ mũndũ wĩna ciana inya na nĩ atigwo na mũthuri wake rĩ no kũrĩ na ũhotekeku mũirĩtu mũtumia ũyũ ambie kũrũra kũrĩ na ũhotekeku ona gĩtuĩke gũgĩtagwo maraya tũkĩhũthĩre kiugo kĩu
etogere kiugo kiu na totike horeru no riri turetha kihonia muthenya wa umuthi tondu thina witu ni kuorotana na tutire turoria Ngai atiriri mwathani hatwakinya ri niki kiraria kingi yes ni kurabatara twambararie mahoya mbere ya Ngai na twire mwathani tuiguire tha Ngai wa Israeli ni tuthirire muno Ngai tondu ngirora mandiko maraiga atiriri atumia a ndigwa ri makaingi hakwe muthanga wa iria-ini oro ucio niguo rangia barothi witu na ni twirega kwaria ohoro wa matuko maigananiria thĩinĩ wa Isaia 38 muhari wa 10 ati Hezekia aikurukire akiuga matuko maigananiria kiugo kiu ni njigua ikinjereria muno tondu matuko maigananiria ri ni hindi waka ni hindi wina gaburoti ni hindi wina gaka yani to matuko haturaigananiria na matuko maigananagiria bote kuma bote niho tumiaka wambia kona unia kaundu gaku ni keoya tondu miaka 30 haria thi urari thukuru kana urari ihenya-ini koguo haha matuko maigananiria ri niho mundu uretwo Hezekia oigire ni nguikuruka thie ihingo-ini ciakwa ngoma ndunyane miaka yakwa iria iyitwo tondu miaka itu ni kuiyira iraiywo barothi na ni horo ucio ni ndiwaragia biu ta ndungata ya Ngai na ndiwaragia ta munabii wa Ngai ati ni kuri na kaundu gatarathie wega thiini wa generation ino akorwo nduri njera we moshari akorwo nduri moshari we kaburi ni uthe wathikirwo no horo ucio githira akorwo nduri kaburi we njohi-ini akorwo nduri njohi-ini we muguka-ini ni uranyita na ni kiro na generation ino kwina kuumba he marakara meho maraturituhira kwina guoko guturituheire na no tuthie he Ngai muthenya umuthi twire mwathani tuiguire tha na ni kanina kanene ria Jehova aranjaragiria uhoro barothi ndirarirwo ni Ngai gutire kuorotana riu ati kwita maiti ati tukwarire mugeka ni kanini na kanene tuthie tunyihe mbere ya mwathani Ngai kanitha ciothe inyitane na inyihe ciherie maritwa matari na njira tweherie mwitugirio barothi witu ritinde utinda ukiongererwo maritwa ngawe wiu witirwo maritwa ru nginya mathira na ndiriga ni uru ona ni hindire akinya mukangutha maritwa mothe no reke witwo maritwa maya ni gutungata Ngai reke witwo maritwa maya ni kwenda Jehova Ngai nigetha riri wa Ngai uthie na mbere na kuonekana tondu ni hindi mwathani Ngai aranjaragiria uhoro uyu ri ati mbirira ni cingihire muno anake itu ni mathire muno barothi witu na turathie na miaka 30 na 35 na 40 nie ni uingira githire na 40-ini na no gikuo kirandahikire Jehova aranjiguira na ni tondu ihinda riri hena hinda tungiukira tugi atiriri ti kworotana aciari mena uigiririki wao ahunjia mena uigiririki wao akone atungatirire marute mwena wa kiroho aciari marie na ciana citu tondu kwina thina barothi witu akorwo ni athuri a kiama nao mena uigiririki wao wa kumenya itura riri niki kiraturia athuri mangionire king'uki ta giki ri ni mathiaga mbere ya Ngai ona korwo ni mugumu-ini utira thina ni mathiaga mbere ya Ngai na magathaitha Jehova Ngai ona matiathiaga kuria mburitu ni mathia makera Ngai atiriri anake itu matirathie wega niki giatuma makinye ihinda ria kunyita mburi Ngai kiu ni kiundu kiritu muno niki giatuma ciana citu ciambie kunyita nguku uhoro kiri muritu muno koguo athuri acio ni mathiaga mbere ya Ngai makera mwathani itura ritu tiriega ona kono tuyana kia tugitwaraga njera tugicinaga guturu twiteithitie rucio ritu ni guthira rurathira na nie ni njui vision 2030 ingioneka ni tugukorwo kwina mbeu ndingioneka utari mbeu no nie kanyamu kana turendaga ira ciana citu inyuite mung'ari cia thukuru ukaigua kumaka ona ndiraronaga wega nyone kana ni kairitu gakwa ntamahahanaga tondu twina ruciaro rukoretwo na mbara no thina witu ni kugaga atiriri ni meritwo ni magoka membugi matu twike atia riu twike ata barothi witu angiko gutiri ikinya tukuoya ri tugwika atia na ni ciana citu gwiciarira ni wakwa na waku na wa pastor Josiah na wa pastor Garuhia na wa pastor uri ungi icio nicio ciana citu turari uhoro wacio koguo tuhete ciana citu ciothe cia muhunjia cia mundu tari muhunjia ciao tugacigirira ithandu kiondo-ini kimwe nigetha twambie kuria Ngai atiri niki giatuma generation ino ithire muno tuthire muno ni waingi njera ni waingi moshari ni waingi tuburi-ini ona ngithie mitheraba-ini kuria guthikana gutara ngata ciana iria kuru muno kuu ni 1980 uguo 2000 nicio irigitie mbirira-ini koguo ri kwina thina niguo Ngai aranjirire wigie generation ino na Jeremia ni eritwo uhoro ni Ngai akirwo ta kiandike maundu maria magakora Juda
ta akiandika Jeremia agicakaya maya nimo mathina maria magakora Juda na Ngai witu tuteithie baruthi witu twambiririe kuhinguka maitho twire Ngai atuteithie na aturirikane akone ithu aciari twarahuke turugame mwena uria wagirire akone ithu athinjiri na ithu twarahuke tuteanirie managi nigetha twambiririe kuona Ngai kana tiguo baruthi witu tokuga ati naona mujisa naona ngari mbere yako ngari ino ne ngioke kuninire kinungi kana kuninire Murang'a Karigo-ini gutire na bahati no nginya twambe tukume maundu maria maraturia na tuingire thiini wa anga the yakiroho twarie na Jehova Ngai twire Mwathani tuteithie no tuiguire tha toria Danieli arahoire ihoya arera Ngai na ithu tukwihitie ona tukamaramara we muthingu thikiriria tugikumburira mahitia twambiririe kumburira Ngai witu mahitia twire Mwathani Jehova ni tukwihitie Jehova ni tukwihitie Ngai wa kigongona na nigetha riri wa Ngai wonekane na nigetha tuthie wega ri ndugugithomera riandiko ria haha tondu njugiri umuthi ri reke twarie uria Ngai arenda twambe twarie uria Ngai arenda tondu kwina thina Jeremia 15 Jeremia 15 kwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe ikwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe Mwathani agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona Musa na Samueli mangĩrũgama haha mathaithe ndingĩiguĩra andũ aya tha ona hanini baruthi witũ tanyitirĩra hau nĩ tũrabatara kwambararia uthingu witu nĩ tũrabatara kuongongerera kwihoka Ngai muno makiria tondu Jehova ni akinyite handu na ni uri nyita wega na munjiri uri anyite wega tondu mundu no arigwa atiriri niki giatuma Ngai uyu gwa ati ndangituigua taru kone nie ndoka njugi uguo na unabii njiri andu Ngai araiga ndekumuigua mangiona tari nie no Ngai araiga atiriri ona Musa na Samueli mangirugama haha nie ndingĩiguĩra andu aya nindikitie nao koguo Jehova nikikiratuma akinya handu ha kurikia na ithui tondu na ithui tutirekirira Ngai muthenya umuthi kana Kenya mbenjerie kiugo kiu athoma umuthi uyu ri Musa na Samueli no Musa na Samueli ni atungatiri aturatuma matuthaithanirire atungatiri aria marathaithana ri kwi nginya mirimu itarathie kana tiguo kuri tarutha ici twari horo wa mari baruthi bitu ri korona ni kuhoro tahoirwo ndihoirwo muno korona ni ndihingirwo muno akansa ni kuhoro tahoirwo HIV ni kuhoro tahoirwo nikiratuma Ngai agekuigua ona muhunjio ngirakinjire ni anyona kansa taigua mahoya nyona yani nginyona corona taite niki ti corona itangithie ni Ngai woiga atiriri ni ndirera andu matikahoe no ni mari nyito ndenda kuga muno umuthi ndageria kwaria undu muritu tongerita rituhera andu tondirenda kuonia andu huthu baruthi witu nigetha tuhote kugia na hinya ungi angiko ni turongerera mahoya ri tuongerere riu angiko ni turongerera kuhinga ri tuongerere riu twambie kuria baba niki twikite haha waiga nginya Musa na Elijah na waiga nginya Musa na Samueli marugama Ngai ndugutuigua ri Ngai kakutukinyite kawaganu witu tugirite atia Ngai tuhoete mihianano atia Ngai haleluya Ngai katugutirikite atia Ngai katuriganirwo niwe nginya waiga nginya hunjia mahoera murimu ndurathie tondu Ngai etuo waiga ati nginya Musa na Samueli mangirugama haha nie kandi kuthikiriria andu aya koguo ni urona atiriri nginya ithuĩ ndungata twa guoko corona sidwe egoke ngi na tiguo kuri othukiuga ici ndwe ri tukerwo irero kau raundi ino nigukorwo inditu kuri ri rariho ata moge mainukia thiguku ni ugwati no turoya moko na iguru kana tiguo kuri no turoya moko na iguru koguo heno horo wa kuria Ngai nie nyendaga andu twambe tuthie baba turie Ngai ati ni Mwathani niki giatuma twahoera nginya corona ndirathie twahoera nginya cancer ndirathie ona nio ni pastor Kahonoki nie nyingirite gikabu-ini giki baruthi witu ndiukite ati ngiugaga ati ni murathira murakwenywe njukite ithuothe turie Ngai atiriri tucire thiini wa Isaia 1 ukai tucire koguo ni ndiroka ona nie twire baba atiriri Mwathani ni tuoka tucire Ngai ni tuoka tucire Mwathani njamba citu nicio irambia mbirira-ini umuthi mbirira irite andu abata muno baruthi witu mbirira tukuire andu tungirateithanirie mbirira kuite andu mangirakire bururi uyu mbirira kuite anabii akiri ciurite rangatana Murang'a ini o marigo-ini ku kawaida ku mukondo-ini ku icio nicio na mwamutiga oro ni wathira riu au ni marigo na makondo na kindi na kahua oro ni weka atia tu ni twakomia riri ni twaukomia hau na watwira twiria ri ukona ni kiundu gitarari gikinyaniru watwira twiria ukona ni kiundu kiho ni kurabatara twire Ngai Mwathani ni tukwenda guguthaitha ndathie na mbere na mariko macio mere mathie mehere mbere yakwa wambia ondoke hapo baruthi ungitwo ni andu ha gutwiki ati ni uretwo uge ebu ambia atoke ukinyitwo ni andu acio
Andu moke merutire twoka barothi tatwitira barothi uria nani mananita ni atumia me haha moimite ku atira gukwanga kahore agamwiki umamenye umere tamere mehere hau tamere mehere hau ureciria barothi ugikinya hau ukinyitwo ni andu acio ha ndukinyitwo ni andu mumero angikorwo baba ni oiga tamere mehere hau nie ndikoigwa na Musa nie ndikoigwa na Samueli wambie wondoke haha batara kurio kurikarikira muno barothi bitu nigetha tumenye ura Jehova Ngai arenda ithuothe ma tondu tunyaririkire muno bururi uma no macakaya bururi uno barothi bitu uhikite no tahikite wina mbia no tari andu othe mahana marathira ni undu umwe tathie na mbere Ngai aturathime ati makuriane na kumeguthie umere njugite o aria mari akuragwo ni murimu nimerekere kuri murimu anyitirira hau ati riu ri no waingata andu hana mekitwo mateithie makuria tuguthie kona tutiuma bia umere akore muguthie maguru muthie no guku mutire kathia mutiraingira ngaiga makuria ni na kuri umere mathie akore mekite ndi mahonia aria makoragwo ni murimu meke atia muragwo niguo Ngai atuiguire tha muno barothi na kai na twiroririe ituri metikagire ahunjia aria mararia ma ikarugamaga tutige kwenda kuhumbirwo ni kwega gwi thayo gwaku andu 30 gwi thayo muno magana mana gugakua gwi thayo muno andu makagwa nginyana nironire angi mekuturuka weroreirwo na bathi kana tiguo kuri oguo makeina koguo mageka uguo practice bathi makinya matatu iyo yaturuka kana tiguo kuri giki ni kiundu kirabatara tutoke hari ithe witu barothi witu andu acio matirathia kanitha andu acio marambite kwanja kuina mararia gakwaya marambite kwambararia kwaya besi ake asapogano kuina kuga ine ngira mahonoki na githe matikira honokire koguo hena kaundu na thikiriria na turori mamenye atiriri riu ndiraria nginya horo wa munabii atiriri ndia konda thoma tha ici mitandao-ini ciana ciguthaka nyamu icio na bouncing kiria ma makurangaraga makuranga ukahaiba tukathi ya ciana yambatirio na iguru yathie ciana ithano ikuire cingi cia gurara ohoro cio ni ukuri kinya mutangiciria ati no kiambate no kiurage andu kiria kihuhagirwo kikagia miruki ciana ikahamba ndirakiona na riu barothi kiambatirio guo na kiambata kiamaikurukia kiamoraga aciari acio thaini kurira mararira tondu ciana cie mochari na ithikuriuka na iguthiite gwikenia na wakua no wakua wetagirwo riuke ndiretekia ne gakua mukeka macaka ukiuga ndiretekia mugathie mochari ukiuga ndiretekia mugathie ukiuga nduretekia mugathie mugathikana ukiuga nduretekia mugaikia tiri ukiuga nduretekia ni athie no anyita mukahanda mahua ukiuga ndiretekia ng'ania witu no anyita mugacoka mukahaica ngari mugacoka Nairobi mukamutiga mugunda okiuga ndureka atia nduretekia koguo haha turahariria munini tukariria munene ithue turahariria muhunjia tukariria mundu wa biashara tukariria mukristiano na mundu wothe utaratuthikiriria tumwire ti kwega kwena ugwati na niguo Jehova Ngai igite iyo ni ndumiriria Ngai hete barothi bitu na ni ndiragoca Ngai ni undu wa platform ino ni tondu he mundu gututhikiriria ongerere mahoya kuri andu megukiraga na maige tha cia Ngai ni ikirite marakara koma ni ndirarega ona huruka na githe Jesu ndarakorire andu makomete ararakara muno aramuria mukomire niki muonire toro niki mwi mbara-ini na nie ndiramura muhoere no ndamura atiriri mwagiri ugathaka mwetu mungikara muiguite barothi mwagiri ndagika ithano mungiuma kuria na kunyua mugi umuthi ni tukweherera cabaci umuthi ni tukweherera ngondoro ni tukurara ngunia-ini nigetha tuigue uria Ngai arenda Ngai ni arenda guthaithwo makiria ni arenda kuruturwo igongona makiria thiini wa ritwa Mwathani Jesu Kristo ona tha ici magongona maingi andu marutaga niguo magie ti Ngai marutagira ni horo wa ma maturutaga ati nigetha marutire baba itu ni kwenda marutaga magia wira marutaga mahikia muthomere au heritwo ndaruta ni ngwa nie kwanja njiraga ndu dukanarutire igongona ya muhiro ucio tondu rigutuika tari thiri wa nyandika tondu njuragia igathire kaundu karia na ndire ndahikari ati na wedu okire gwakwa na ndokite gwo kaundu karia ndaikirie na ndaikia ndiahikire ri hau ro tukanona na niguo ndarutire kanene ri na ndionire wira ri nie njiraga mundu tiga kugaya tiga ucenjania Ngai na mbeca wega wa Ngai ndungihota kuriha weruta igongona tondu ni Ngai mwega uthie mbere ya Ngai wina igongona ni tondu ni mwega eke uria kwenda nawe agutuge no tugi wake mandiko mariga mituganire ya Ngai ni ya magegania barothi bitu no korwo kuragio ni wira ha kayore
kana mwiki no ko Ngai gũtwara Amerika tondu mĩtuganĩre yake nĩ ya magegania na ona ndokiuga rĩu rĩ ndaruta nĩ ũndũ wa kĩbanda kĩha Kayore nĩkĩo gĩatũma nduta igongona rĩu na rĩngĩ Ngai ndarenda wĩke na kĩbanda Kayore arenda ũthiĩ Amerika kana ũthiĩ thĩ cia nanja agakwambararie tondu mĩtuganĩre ya baba rĩ nĩ ya magegania we ruta igongona nĩ gũkenia Ngai ruta igongona nĩ kwenda Ngai baruthi witũ tondu andũ a Devils Band nĩ mendire ũthamaki wao arutaga ciana mathiũrũrũkaga kũu menjaga thakame Lucifer anyuaga every Friday mekaga maũndũ maritũ mũno nĩgetha makenie Lucifer na ithuĩ andũ a Ngai ũkĩruta kanini ũguo nĩgagũtũrire nginya nĩ hakuhĩ ũrandũre pastor na nĩguo ndagaikirie kanyamũ kagwathire atĩa ũkaigua ruo ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ Ngai waikagia nĩgetha wĩkĩrwo atĩa warutaga nĩgetha Ngai akwambararia baruthi warutaga nĩgetha tha cia Ngai cikaikũrũke tondu igongona rĩikũrũkagia tha cia Ngai igongona rĩrehaga ũthamaki wa Ngai gwaku reke ngwĩre baruthi andũ marĩa matarĩ mamenya igongona nĩ mũrukĩ na mũcingo na nĩ ũtũmaga kĩgongona kĩa Ngai kĩaigwo mũcingo ũcio wa baruthi waruta igongona ũrĩega rĩa ndegwa Ngai aikũrũke mũgĩe hamwe nake Ngai aikũrũke mũciĩ gwaku mũgĩe hamwe nake aigua igongona rĩa karia kega kana tiguo kũrĩ aigua igongona rĩa tũirio mũrugĩire twega Ngai agaikũrũka gwaku mũkagĩe hamwe nake mũkarĩa gacapa wega nake akona nĩ ũrĩ twana agatwĩciria kana tiguo na rũngĩ arika president gwaku rĩ to nginya ũthiĩ ũkĩmwĩra ũrĩa ũrenda akũria ici nĩ ciana ciaku me thukuru bado agakira ona ndaragia ũyũ nĩwe mũthuri guo wĩra ndaragia ũcokaga agathiĩ akoiga nĩeka maũndũ ciana icio nĩ ũgũcithomithia mũthuri waku nĩeko amba ũrehe ũthamaki wa Ngai gwaku baruthi amba ũrehe ũthamaki wa Ngai gwaku warehe ũthamaki wa Ngai gwaku rĩ mwene ũthamaki rĩ mwene riri rĩ mwene indo rĩ no ũkũmenya egũgũtwara ha tondu mĩtuganĩre ya Ngai witũ nĩ ya magegania kathiĩ na mbere na ũhoro ũcio ndĩrona nyamũ ĩyo ndĩramĩona kweli nĩ weno ciana nĩ kũrũga ikũrũgaga na niĩ no nginya twarie horo baruthi yayo yana igũrũ yayo ya maita thĩ rĩu ũngĩũria nĩ kĩgĩkĩ na ti hĩndĩ ciana ciambia gũthaka na nyamũ ĩno ya kũrũga akona gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo mĩrukĩ rũhuho rũu rũkũgĩa na gateigua rĩu rĩ tondũ rĩrĩ nĩ njathĩrĩrie nĩgetha nine ciana irĩkũ tũkĩrĩkia maandĩko maya rĩ nĩ ũkũigua nginya nĩ mũkehererio ciana nĩguo mũturwo imagine atĩ Ngai nĩaka ndikwenda kũmarũga tondũ nĩ ũrĩ mahutia atĩ nĩ tũrĩehererio ciana ndaria ũguo nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ atĩ Ngai nĩ agĩkinya handũ arekererie ciana citũ mĩtego acirekererie nginya ng'aragu acirekererie mũthiro ta rĩu nĩ mũthiro cirekereirio iyo nĩ mũthiro niĩ ndũngĩtinda ũkĩnjĩra ya Ngai rienda tondũ maũndũ mangĩ ti ma kawaida nĩ marabatara gũthaithĩrwo Ngai mũno makĩria ya mũno na gũthiĩrwo kĩrĩma baruthi witũ thiĩ na mbere na kiugo kĩu na Ngai nĩ egũkũrathima haya rĩu rĩ tuma haha makũria nĩ nakũ megũthiĩ kũ mere njugĩte ũũ arĩa marĩa kũragwo nĩ mũrimũ nĩ merekere kũrĩ mũrimũ niĩ no thaithe Ngai aringwo nĩ thata mũnabii wa Ngai tondũ he mũndũ ũratũthikĩrĩria baruthi witũ arakarĩirwo nĩ Ngai mũrimũ ũrĩa naguo mabaruthi mũrimũ ũcio na ti wake nĩ maũndũ nĩ mathirĩ ararĩha na Ngai agakira ũguo ki Ngai ndararia baruthi nĩ ũrĩ wahora mũndũ nginya ũgathithina na mũndũ ndaracenjia nuri wehinga biu rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona mwene kũhoerwo akoiga atĩrĩrĩ angahunjia matirĩ hinya no ndaramenya atĩrĩrĩ Jehova aroiga mehere hau eheriai hau arĩa mekũninwo nĩ mũrimũ nĩ meke atĩa nĩ maninwo tũroringwo Ngai aroringwo nĩ tha ndĩrenda kuguo nĩgetha twambĩrĩrie kwambararia mahoya mũno makĩria twambĩrĩrie gũthaithana makĩria ya mũno haya rĩu rĩ nĩ merekere kũrĩ mũrimũ arĩa marĩa kũragwo mbara-inĩ nĩ merekere mbara-inĩ arĩa marĩa kũragwo nĩ ng'aragu nĩ merekere kũrĩ ng'aragu arĩa nao marĩa gũtahwo matuĩke mĩgwate nĩ merekere ithamĩrio anyitĩrĩra hau kiugo kiugaga wega arĩa agũkua nĩ mbara rĩ na rũhiũ rwa njora nĩ marekwo marĩkio na rũhiũ rwa njora baruthi witũ kwĩna rũhiũ rwa njora bũrũri ũrathiũrũrũka na mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ ĩratũthikĩrĩria kwĩna rũhiũ rwa njora wĩ haha na rũhiũ rwa njora baruthi witũ rĩ no rũtigwo nĩ maithe rũhiũ rwa njora no rũtigwo kũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ wekĩkire rĩngĩ kwanyu nĩ gwaitirwo thakame no mũtirĩ mũroria Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga thakame ĩno ĩitĩke o mwaka nĩkĩ gĩtũmaga tũthikane o mwaka na tũthikaga andũ na mũrimũ ũmwe kana accident tondũ kũndũ kũu rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo rũhiũ rwa njora rũtũraga thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na rũhiũ rũu nĩ kũrehwo rwarehirwo tondũ no korwo arĩa marĩ mbere nĩ maitiririe thakame baruthi witũ thaa ici tũraria nawe harĩ andũ maikarĩire broti
broti igakwega ndakuri uguo hindi no broti oragirwo mundu no mundu ni amiakite wega ya ngoroba no oragire baba wa mundu ciana igituika ciandigwo baruthi witu nigetha mundu ahote gwaka na guikara maica mega riu ni ruhiu rwa njora atigire ciana na ni ngwenda kwariria atwiroreri muthenya umwe a Kenya na aria matari Kenya angikorwo ni ui kuri ruhiu rwa njora watigire gwaku ruriage ciana ciaku angikorwo ni ui kwi thakame wanaitithia ndaguthaitha ndi thiini wa ritwa rĩa Jesu ambiririe guthie muthinjiri Ngai umwire nie ni ndaitire thakame nie he mundu ndoragire reke ngwire baruthi ni andu meciragia ndekire kiundu kiu na ngiruta mbia ciro githira ndakwirwo na wa kunyitwo ni thirikari ya thi thirikari ya matuini riria ukamata uguo igakunina ciana ciaku ciothe ukaigua handu marakua ni kiundu kimwe tu tondu Ngai ni akirite akoiga atiriri andu ane maninwo ni ruhiu rwa njora tondu riri andu ane maninwo ni ruhiu rwa njora tondu onao kwi ruhiu rwa njora rwaninanire kwao koguo kwi maundu matumite Ngai akire mundu retwo baruthi witu Ngai ndakiraga o uguo taru Israeli maungatheria Ngai mandiko maraiga mehereirio itu na gitugi makiremwo ni guthie rugendo nikaranyita makiremwo ni guthie rugendo na ithuĩ mũthĩ Ngai angeheria itu na gitugi baruthi na andu mamenye Ngai ni akena na akarakara andu hero ngoro-inĩ tũ mũigai atĩ inyuĩ mũmũĩ na mbere no mũtimũĩ na thutha mũtiũĩ na thutha wake nĩ mwakĩcina na koguo ri ona nikio tuiga umuthi twarie nginya uhoro wigie marakara ma Jehova tondu korwo tukahatwire andu wi thayo ni mukuona wega mundu ucio aroke guthikana ri ni thayo ri kwekona baruthi witu no mwirite ni gukwagira ona vi wa mathara ni muru muno ira mundu uria kuri no mwire atiriri gutire thayo ona ni gutire thayo ni ndungata kaitara komete ICU na ndirari munabii wa Ngai ona ko hindi uthie okwaria ona kana ringi ona kuhoya ukaigua ndure na inya wa mahoya wona breakthrough iraga gutakire kwega ona ndi munabii ona ningi nogaga ona ningi kinyaga handu ngaigua ndirahota kuhoya ngakoma itahoete ona mundu ngithi kuhoya uigua mundu urahoya ri gikinyaga ha iguru niki kiratuma mundu ahana taretete hena undu no ndu kimurai no igua andu baruthi mundu athia kuhoya ukoiga ni twoya muci ucio no kera uyu no nginya athire mana ti kwenda wageria guthaithana waigua nginya memero terora nikira tuma mundu arakarirwo ni Ngai nginya ukimuhoera ma tondu hena thiri ko kwena ruhiu rwa njora na Ngai akirite uguo no nginya mundu nigetha amukire riri wa Ngai ruhiu ruru rwa njora rwambe ruturutwo nyumba-ini yao mirimu ino ya kumahinyiriria yambe erutwo nyumba-ini yao nigetha tha cia Ngai ciambiririe kumagwira tondu riri hari andu mundu wetagwo Jeroboamu wa Nebati mandiko maraiga mahitanirie na Jehova hindi rĩũmbĩire Isiraeli mihianano mamihoyage Ngai akimurakarira na akimunina na nyumba yake ngwenda kuga atiri muthenya umuthi baruthi witu Jeroboamu wa Nebati ri umuthi ni igana ni ciana cigana ciumite thiini wa Jeroboamu wa Nebati nie ndina ruo ni rurire rwitu baruthi witu ni ngikora mwanake akihurwo na mahiga agicinwo nie ni ruo runyitaga ingiona ciana citu cinjera nie ni ruo runyitaga ingiona ciana citu ci macohi-ini uguo ta igege nie ni ruo runyitaga ndungata ya Ngai tondu ni ndikagia kumenya atiriri ciana ici no korwo ciumite nyumba-ini ya Jeroboamu wa Nebati no korwo ithe ni ahoire mihianano Ngai akimurakarira andu na manahoya mihianano baruthi witu na manyite wega mundu agatura hoyaga mihianano atigirie ciana ciake thina uguturwo mariaga umwe kwa umwe tondu Ngai ndari thiriti na hoi mihianano ndoigaga ndangigana ugocu wake na mundu hau no thina uri uririkane tha ici mundu turathikiririo ni mundu umite kiruka-ini kia Ahabu na ni wega Ahabu ni arumirwo ni Ngai na ciana ciake na akirwo ni tondu ni woraga na mbothu na ndoima na mahitia we na nginya ciana ciaku na ari aku mugakuaga ni ruhiu rwa njora Ngai arotwehereria ruhiu ruru rwa njora baruthi witu ruru ratuma ciana ici citu ikwena miaka 30 40 45 ati gukinyia miaka 50 ni kiama baruthi turionaga 50 tukera Ngai thengio baba na 50 ni kindu kinini muno no kuona 50 tiga 80 kana 60 na mandiko maiga ni miaka 70 riu ona gutiri uragicuniria tondu mandiko maiga ni mugaikara miaka 70 mucoke muongerwo bacibi muikue na 80 riu muthi na 50 no na 50 kuona 50 oguo ma tabethera Ngai ni wega kiama kia Ngai taruta igongona ria ngatho tondu andu aria mekuona 50 ma ni aria mekuhoya na moinange maundu mangi na mere Ngai ni twarega gukwira mbara-ini ino ni twarega gukwira thiri iyo ni twarega gukua ni Jeroboamu wa Nebati ni twarega ni gukua ni tondu wa Ahabu na muka Jezebeli ni twarega thakame ino guitika ringi gwitu mwathani thiini wa ritwa ra mwathani andu mekugia na
na hitho na nikio turamahithĩria hitho andu mekugia na hitho ya mwathani mamenye ohoro turagerera tu wa kawaida maundu maya gukua no nginya wakuo no ikuo cia ngoma iroto mathaini wa ritwa Jesu ikuo cia gukuaga njamba ngithi gukua kwa ngoma ni twarega thiini wa ritwa Jesu gukua gutiga ciana cia ngoriai gukua gwa gutiga mutumia muritu hende wa muhikia wa mutiga wa ndigwa wa mutigira mumo tondu rurugi omutigira mumo guku akenyarirwo tondu nawe ikare kahwa-ini Ngai aroringwo ni tha ekoneke muci wa matu-ini maguta maria tuitithie barothi marwaririria kanitha marwaririria bururi witu marwaririria ruriri rwa Gikuyu thiini wa ritwa Jesu tondu ruriri ruru barothi rutire na andu akurutetera mbere ya Ngai turona uguo ni maremire ni meritwo matiguaga manyuire nginya thukuru no gucina no gutire andu marokira morie Ngai atiriri ngoma ino nginya ciana gucina thukuru ri ciothe kairathirwo ni roho mwe thukuru wa Kangema thukuru wa Mugoiri thukuru wa Nairobi thukuru wa Kirinyaga maundu maya ni maundu merĩra-inĩ barothi witu nigetha matunyarire generation nigetha matuninire ciana na no twire Ngai atiriri baba wiricukwo tige gutunuha kiugo ki thiini wa Joeli 2 muhari wa 12 Joeli akiuga ukai twihinge kuria irio tuthaithe mwathani witota gutiga aturathima hindi yo twihingite turathaitha Ngai na makuria hori mashandari bari konta hindi yo Ngai barothi witu no ericukwo atigia turathima ekwendaga gwika uru agaruruke tondu mandiko maraiga yake ni na asa yake ni sa indi mundu uria muthingu angimuthaitha enyihitie muno Ngai witu no agaruruke thie na mbere na mandiko macio ino mashanda ni muigai yakune na sa yakunesa baba gutire inyono rikungi kugarura indi mundu muthingu ucio mukinyaniru angiguthaitha nyihitie baba no ugaruruke haleluya ona kamburi rwimbo-inĩ tia kuga no ericukwo wiricukwo tige gutunina uguo niguo kuri thie na mbere na mandiko tathie na mathiri niĩ mwathani nĩ nduĩte atĩ nĩ mekuonana na maũndũ maya mana moru ati mwathani ni atua itua ati ni tukuona maundu mana moru na ari korwo twamwira baba tigatu kana tiguo Jehova Uhuru angiringithia ruhiu thi uguo ri kubatie guthia thurima muthaithe kubatie guthia andu amamukuhiriirie ati ni aconorerwo Murang'a ekuhotaria ehita Ngai ni kwita hita president ni ehita iga andu a Murang'a andu a Nyeri kuu numeirwo he maundu mekuona tomone jesi ile goitwo kuu barothi bitu ri ungithii muthamaki angirumirwo Murang'a ri kana ikirio higa Murang'a ri ona hakiri acoke State House ri oige he maundu mekuona mana ni Ngai uraiga atiri nie ndi Ngai no nginya mone maundu mana moru na ari korwo Ngai atuiguira tha maundu maya mana Ngai wakwa ri na ari korwo baba wagaruruka na ari korwo baba waringwo ni tha ndungata yaku ni iraguthaitha munabii waku ni arakuririra Ngai na ari korwo waringwo ni tha mwathani maundu maya mana moru baba ri Ngai na ari korwo ameria tareke tuigue ni mariko barothi witu riu ri ni mekuragirwo mbara-inĩ acio magithira biu ni moragirwo mbara-inĩ ni kubarothi ni kuria wethaga ciana citu irakwira Australia irakwira Gikomba irakwira mbara-inĩ magietha gia kuria ni mekuragirwo mbara-inĩ ndugecirie ati meguthiete kuhura Alisababu uguthiete kwihangia Gikomba ngari yagwa yagaragana uguthiete kwihangia Eldoret wathirira kuu uguthiete kwihangia UK wonera mwaki utathiraga kuo uguthiete kwihangia London uguthiete kwihangia Gafu na Saudi ni makonera mbara-inĩ umuthi ciana citu Saudi ri na githĩ itionete ruo barothi witu imwe na imwe itikurera irarera ndĩronaga kabidio kangĩ kana nĩguo woete mũirĩtu ateitirio ngoroba thĩ arainũkire umuthi mũgongo wothe spine yothe ndarĩ ndironaga karũgano kau ndĩraigua maithori mũirĩtu oimĩte Naikuru athiĩ Saudi gwetha atĩ nĩ makoragĩrwo mbara-inĩ na arĩ korwo Ngai aringwo nĩ tha nĩ makoragĩrwo mbara-inĩ na arĩ korwo Ngai aringwo nĩ tha mũirĩtu aroka anyitĩrĩirwo no oimĩte Kenya mũgima rĩu aroka akinya ta we nĩ wothiaga kũmathagana akinyio kũrĩa airport ararutwo ũguo ta Kenya mũirĩtu arĩ mũgima tondũ nĩ makoragĩrwo mbara-inĩ nĩ makonerio ruo mbara-inĩ na arĩ korwo twaiguĩkana mũndũ tha ici ũngĩnyihiere baba woi Ngai ndigakwĩre mbara-inĩ
hori mashanda Ngai wakwa ndigatwire mbara-ini ndigakwire UK Jehova ndikanainukio ndikago thu ciakwa ciĩgoce ndikanainukio ndĩkĩonja Mwathani tathie na mbere baruthi witũ hori mashanda ciimba ciao nĩ igũkururio nĩ ngui riu ona no njage kwaria muno baruthi witũ atĩ ciimba ciao rĩ na nĩ mana maracemania namo ciimba ciao igakururio nĩ ngui nĩ tondũ kwĩrĩire nginya kũndũ kũnene baruthi waremwo nĩ gũthikĩka koguo na waga kũrĩo nĩ ngui rĩ nginya andũ magakiuga rĩu nĩ tũgĩtiganĩrie mũrĩ ũcio tondũ rĩu rĩ mbara nĩ ĩkĩnenehire mbiru nĩ ĩkĩnenehire baruthi witũ nginya kũruta mũndũ ũcio thibitarĩ Ngai kũrĩo nĩ ngui ndũĩ kiũkĩaragia na ngerekano koguo to nginya ũrĩo nĩ ngui ũtamburu atĩ ũnjũrie na igana marĩtũ baruthi thaa ici mũndũ aratiga mbiru ya mirioni 5 mirioni 10 guthika mũndũ ũcio baruthi rĩ ona mũkoria narĩ ko ngui oke ĩkĩmũrĩ tondũ rĩu rĩ baruthi mũndũ nĩ ekuire nĩ wangĩ thibitarĩ mũndũ nĩ ekuire na marenda mbiru nene no mũndũ anyire akua koguo to kũmera atĩrĩrĩ nĩ na mbeca cia mbiru mũthikei bagĩra kũmũikĩria ngui rĩ na andũ matũnyite wega na andũ matũnyite na roho tondũ maiga pastor araigire tũkarĩo nĩ ngui niĩ ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ rĩrĩ hau oiga atĩ nĩ maikia moko mwenda kũmũtika mũthikei andũ acio magĩra matangĩka na mũndũ waku koguo rĩ nĩ andũ mangĩmwĩra mũtinangiei mũmũikĩrie nyamũ cia gĩthaka kana thigũ kũrĩ tondũ rĩ mweka mbiru muona atĩrĩrĩ mbiru ĩno na kuoya mũndũ itũ tũmũinũkie na nĩ akuire rĩ na nĩ maregire rĩ kana we mũthuri mũrata wakwa ma andũ marageririe gwĩka harambĩ mamũrute mamũthike brother ciake irageria kũiga tũkari tondũ marĩ na tũkari tũnini mbiru ũkĩtaga mirioni 7 mũndũ agatwara ka pick up gagoka 300,000 ũrĩa ũngĩ akarehe gakari gake gakandĩkwo 200,000 atĩ nĩ mũtwarĩte ngari mũndũ yake no ciothe iroka mau iroka 5 na mbiru nĩ ya mirioni 7 nigetha mwĩtĩkĩrio mũgathike mũndũ wanyu koguo nĩkĩ kũgiria muge ona kaba mũkĩmũtige enda gũkĩrĩo nĩ nyamũ ĩkĩ atĩa koguo kwĩna ruo bũrũri witũ nĩguo ndĩrenda kuga no ngĩthoma itũra iga hau atĩa atĩ maya nĩ mathĩna marĩa magakora Juda madakwĩra ĩtiguo haroiga thĩna ũrĩa wakora andũ a Juda thĩna ũrĩa ũgakora andũ a Juda thĩinĩ wa Jeremia 15 thĩna ũrĩa ũgakora andũ a bũrũri ũyũ kana tiguo kũrĩ tũngĩremera baba tathiĩ na mbere baruthi witũ nyoni cia rĩera-inĩ icirie nacio nyamũ cia gĩthaka-inĩ iria kĩrĩa nyoni igũtigaria ũngĩkĩrema gwĩthika ũikio gĩthaka rĩ tondũ wakĩrema gwĩthika karĩ kaĩ magogo mategũkĩrĩa nyamũ ĩyo kũrĩo wega nĩ magogo kana tiguo kũrĩ kĩrĩa gĩgũtigio rĩ gĩũka kĩrĩkĩrĩrio nĩ nderi koguo hau nĩho tũkinyĩte thiĩ na mbere tu nĩ ngũtũma mamakĩrwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Manase mũrũ wa Hezekia ekire arĩ Jerusalem rĩrĩa arĩ mũthamaki wa Juda nĩ ngũtũma mamakĩrwo baruthi witũ thaa ici tũraria nawe baruthi andũ othe nĩ kũmaka maramaka gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na mũndũ wĩna gathĩna we ngwĩciria nĩ wohũragĩrwo thimũ mũno na andũ nĩ mahoyaga namba yaku mũno makanjĩra twaririe na baruthi gwitũ kwĩna mũndũ ũtokĩraga gwitũ kwĩna mũndũ wĩna ruo gwitũ kwĩna mũndũ wekirwo na yani andũ maikarĩte mamakĩirwo baruthi atĩ nĩ tondũ wa njamba ĩretwo Manase mũthamaki nĩwe watũma maũndũ maya mekĩke Ngai no arakarĩre andũ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ Ngai no arakarĩre ũciaro nĩ ũndũ wa thamaki athamaki mahĩtania na Ngai nĩ akarakarĩra bũrũri ũcio maithe maitũ mahĩtania na Ngai nĩ akarakarĩra ciana icio na itũra no nginya hakorwo he kaũndũ gatũmĩte Jehova Ngai arakare tũtikinyĩtio haha o ũguo baruthi nĩ Ngai nĩ mũingĩ wa ndahi wa kũrakara nĩguo kĩũkĩroiga koguo angĩkinya nĩ akinyĩte gũtũrekererio baruthi rĩ mangĩkinya nĩ akinyĩte gũtũrekererio akoiga nginya na Musa na Samueli woi mangĩthaitha ndingĩigua ona moya guoko nethiĩ ĩroke ngĩnjerũ ũcio nĩ thĩna ona moya guoko kũgĩka cancer thire nĩ kwĩgecenjia recenjia na nĩ ndungata cia moko ihoere cancer ĩkegarũra ndungata cia moko ihoere kĩndũ gĩtagwo corona ĩkamera niĩ ndiguaga ona kĩ ndiguaga kĩndũ tondũ araiga atĩrĩrĩ ona Samueli na mũndũ ũretwo Musa mangĩkarũgama mbere yakwa woi mathaithe ndikaigua no nĩ ngwenda ũmũthĩ twambatĩrie imani itũ nĩ ngwenda ciĩko citũ ũmũthĩ baruthi ikorwo ciĩ njega mbere ya Jehova Ngai nĩgetha arakarũke ericũkwo atige gũtũnina Ngai ũrĩa ericũkwo baba witũ nĩguo thiĩ na mbere tu haya mahali ithatũ nĩokire gũtũma Morio na Hezekia ithano kana nĩ inya
nä kå tå ma mamakärwo nä andå othe agåkå thä nä å ndå wa å rä a Manase må rå wa Hezekia ekire arä Jerusalemu rä arä må wa Juda. Mwathani ekå ria atä rä andå aya Jerusalemu no å ngä må iguä ra tha kana amå iguä re kä ha å ngä rå gama hanini amå rie kana må rä ahoro. Oi barothi witå tha ici rä ngå ria kä å ria kä mwe no ngä iguä ra rä må ndå ngä tha brother yaku ena må rwaru tata wanyu wa Kayore må thuri nä arwarire aya cåcå wa kå rä a må rä mo må thuri wake nä arwarire koguo å gä thiä kwä ra andå oi ndä na mbiru ya thibitarä atä no kaiguä ra må ndå tha no nginya nä gå kaga må ndå å ngä kå ria wä må horo nä må ndå roka gå kåhe riboti cia ngeithi nä må ndå roka gwaku barothi oke amenye atä rä reke ngamenye mwana witå atå raga atä a reke ngamenye my brother atå raga atä a tarä u ndä rarä na harambä ä no tå ra haha tondå andå no tå rakä ra andå mani no manake hoto na ndathi gwä ka harambä rä ndä raga må ndå atä rä rä tarä kä rä ria ha barothi ndera må ndå ndä na fundraising mweri 28 na ndamwandä kä ra rä ngä Facebook na tondå må ndå nä må rata wakwa hakuä må no rä nake araribowandagä ra mamu wawe thibitarä rä u gå kaga må ndå å ngä rä u tamba å thikä rä ria atä rä rä niä rä u ndä na fundraising na niä ndona atä rä barothi tondå nä må rata wakwa rä reke ndä må ikä ria ndä mwä re ndä na fundraising nake akandå mä ra akandibowandä ra nyine ya ICU no gå teithia å rä a å ngä koguo gå tirä må ndå gakorwo agä twä tä ka nä kä o mandä ko maria thä nawe Jerusalemu å karä rä rwo no rä u no ngä kå rä rä ra tondå rä rä we å ka kå njä ra hä twä na ndwari gwitå niä ndä rakåbowandä ra guka na ngakåbowandä ra tata he må ndå wanibowandä ire andå atatå kwao thiä te Facebook kå mwä ra ndä na fundraising mweri 28 anibowandä ire nyarä mwaru ndä atiga mbiru amenyire wega thuri tondå twä ndå gå rä niä ndä kwaria niä ndonire anjikä ria mbica ya nyina akä njikä ria ya brother yake na akä njikä ria ya guka wao akä njä ra yothe nä arwaru ona rä u nyuma må rang'a anga rå cio ngathi na ikuru å guo so gå tirä må ndå wa gå tå rä rä ra tondå tha ici barothi witå gå tirä må ndå å tararä ra nä kä o Ngai aroria atä rä rä angä korwo nä ngakira rä ndiganä rie å horo wanyu rä inyuä må karå mbå io no gakå ragia hari yako kå ria må ndå kagä må horo rä akowetereirie atä hå rä rwo thimå rio hari yako rä å rahå rä rwo na brother yaku tha icio no ngä thiä agå teithie egå kå rutä ra bairå igana å guo kwanja kwamba kwä re we wä mwega å tarä te nyå mba nona wanjirå na kamwangi maingatirwo thukuru otamwä wengi gå kaga må ndå å ngä kå rä rä ra tondå nä ihinda rä a gwati barothi witå nä ihinda rä a menyamaro nä ihinda rä a ruo Ngai aroringwo nä tha eke woneke må cio wa matu-inä Ngai erewe kondå harå rå ke tondå kwä na kä honia atä atä gå tirä na kä honia tå ngä coka he Ngai no ekwaria na egocithie tathiä na mbere na marä ko macio nä getha tå marä ki tå rä kinyia inyanya inyuä nä kå ndega må ndegete må gakä rä rä ria kå hutatä ra nä kä o ndambå rå kä tie guoko gwakwa ngamwananga rä u rä Ngai arakä aria waziwazi tondå nä nogetio nä gå ikara ngä ricåkagwo koguo tå raikaraga maica ma kwä ricåkwo we wä ricåkwo tå gacoka waganu-inä witå we ricåkwo tå gacoka ndoro-inä ndikana nona koguo Ngai araiga atä rä rä nä tondå inyuä nä kå nema må nemete må kamaramara rä niä ndigå coka rä u kwä ricåkwo rä ngä nä kä o ndä må rekereirie mwanango nä kä o ndä må rekereirie må thiro å yå rona tondå kwä na må thiro barothi witå na andå manyitega kwä na må thiro twagakå rä ra Ngai na gå thaitha Ngai ma ndä renda gå kwä ra kwä na ihinda iritå må no na reke ngwä re barothi angä korwo mä aka ä no ä rä andå maritå hå rwo nä maica å rä å tarä wona kuma ndaimono ya korona yoka ti mabiacara ti na ona andå aingä magä tigana må no na ihiko andå aingä makä kua må no andå aingä makä rä a thä na må no barothi witå andå aingä magä coka må no gä cagi na ndå racoka gä cagi tondå kwä wä ra ndå geciria atä gå coka gå gä cagi tondå kwä irio cia tå gå coka gå gä cagi å gagä kuä ra hau tondå gå tikä rä wä ra ona gä cagi kä u nä ũranyita thaa ici gĩcagi kĩu nĩ mehokete mũndũ wĩna gũkũ nawe nĩ ũracokire gĩcagi atĩ nĩ ngamũrekereria mwanangĩko na niĩ ndigũcoka rĩu gũikara ngĩricũkagwo tondũ rĩ nĩ tũhana ta tũmenyerete Ngai twamenyera Ngai rĩ wĩricũkwo baba tũgacoka waganu witũ wĩricũkwo Ngai tũgacoka mawaganu-inĩ maitũ nĩ tũmũmenyerete kwanja no andũ aya nĩ mamenyerete mũno andå aya nä mamenyerete må no o mathiä baba ä ricåkwo na wathiä baba inyuä nä kå ndega må ndegete nä kå ndega må ndegete wakä rä rä rie kå hutatä ra nä kä o ndambå rå kä tie guoko gwakwa ngamwananga Ngai aroringwo nä tha no nyende må ndå ratå thikä rä ria å ngä oya moko na igå rå ere Ngai å roringwo nä tha å ngä oya moko na igå rå ere Ngai mwathani nä ithuä tå kwä hä tie Ngai nä ithuä tå kwä hä tie ona tå gagå kararia we må thingu thikä rä ria
tugikumbũrĩra mahĩtia ũngĩra Ngai Mwathani nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia baba Ngai cokerera ngoro citũ Jesu kĩgongona kĩama Daudi akĩra Ngai ndũkahithie ũthiũ waku hĩndĩ ya mathĩna tiga kũrora na kũngĩ Jehova tiga kũreka rĩu ciana baba kwĩrora ciana igĩtua cia ndigwa Jehova tiga kũreka aciari marĩra rĩngĩ mararĩra tarakeri barũthi witũ na arĩkorwo waria na aciari wone aciari marakuo nĩ pressure thaa ici tũraria nawe aciari marakuo nĩ mũrimũ wa cukari marora ciana ciao Rakeli aroraga ciana ciake ũrĩa cioragio ciakua maandĩko maraiga Rakeli ageragia gũkirio akarema aciari tu thaa ici barũthi witũ mandũngĩ makiria na aciari nĩ marenda nginya counseling mandagũthaitha tondũ matigĩirwo ciana na mũirĩtu wa mbere nĩ akuire mũirĩtu wa kerĩ nĩ akuire agĩtiga ciana mwanake nĩ araingatire mũtumia nĩ thĩna aratiga ciana aciari aya rĩu nĩ marerire mararera rĩa kerĩ ona mararera rĩa gatatũ ũrakora mũtumia mũkũrũ akĩrera ciana iramwĩta maitũ nĩraimagine mũtumia mũkũrũ akĩrera ciana iramwĩta maitũ na arĩkorwo athĩnjĩri tuokĩra tũteanĩrie maũndũ mothe na arĩkorwo athuri a kĩama acio gwa kĩama tuokĩra twambe tũtige kuga Ngai irienda tũtige kwĩgũtha gĩthũri barũthi witũ ithuothe twambe tũnyihe tũrĩre Jehova Ngai twĩre Mwathani nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie awa nĩ twetĩkĩra nĩ tũkwĩhĩtie baba eheria mathandũkũ maya mbere itũ mathandũkũ maya marendio ta keki stage Jehova nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona nyonia he kaunti ĩmwe yugire kaunti assembly ĩmwe yoiga atĩ ndĩramenda nja wa thibitarĩ meherio rĩu rĩ nĩtũkiria watho atĩ meherio matigaikaraga gĩtĩ-inĩ niĩ andũ ngĩharia nĩ ndĩharoraga mũno tondũ andũ moiga pastor nĩ ũtũhũragĩra wĩra no njĩraga mũndũ onawe mũthondeki ũmenye onawe ũngĩakũhoya na gũthaitha Ngai wakorwo rĩu ũthondekire ranji nĩwega gũthika rũciũ na ti ũrathi ndiratha mũru no nĩ atĩrĩrĩ ti mawĩra ma andũ ndĩrahũra barũthi witũ no atĩrĩrĩ mathandũkũ tene rĩ matiendagio bara ũmũthĩ ũrendio ta keki rĩa 30 rĩa 50 rĩa mwana ya mwana ya mtu mzima ya mwana rĩu no nginya twĩre Ngai Mwathani nĩ twarega ona korwo nĩ makendio rĩ ti hinda rĩrĩ ngũingĩra niĩ ndĩrenda andũ matikendie mathandũkũ andũ marege rĩrĩ marege nyamũ ĩno ĩrokire mamĩrege andũ manyitane andũ moige nĩ twarega tweruo nĩ aingĩra na nĩ njũru ũguo nererwo yoka njũru kũrĩrĩa no nĩ gũkira tũkirĩte athĩnjĩri Ngai tu nĩkĩ twakoma athĩnjĩri Ngai nĩkĩ twakoma ũguo nĩkĩ gĩatũmire tũgĩe na starehe ma athĩnjĩri Ngai na nĩguo twathaithaga Ngai tũtarĩ kanyamũ barũthi na nĩguo twatũraga ngomu na karura tũtarĩ onake kaĩ twagũra Range Rover gwathire atĩa kaĩ twaka makanitha manene gwathire atĩa kaĩ twathiĩ na ndege athĩnjĩri gwathire atĩa atĩ nginya mũcirika ũkuona nĩ appointment kaĩ gwathire atĩa barũthi witũ kaĩ gwathire atĩa katwakinyire level kwa nabii ahunjia Kenya kaĩ mwakinyire level kũri masanda atĩ mũtumia wa ndigwa gũkuona barũthi woi ni appointment gutumia gũkuona umete na gĩcagi endagia marigũ maragwa arenda kuona bishop fulani ndangĩmuona nĩ kũrĩ na thĩna agacoka na thĩna wake Mũrang'a agathiĩ akiuga nyendagia tũrigũ na ngaririe kuona bishop fulani ndahingĩrĩrio nĩ bodyguard athĩnjĩri Ngai eheriai bodyguard icio ciorimũ mũtungatĩre andũ kĩheo nĩ mũbarũthi witũ kana tiguo korwo Ngai aroiga tũtungatĩre andũ kĩheo nĩ mwe na ti niĩ mwega mũno barũthi niĩ njeragia ngoiga ndĩ mũhio na wanyona no ndĩ mũgambo wa ithe witũ ndĩ mũhio na wanyona barũthi witũ no gũtirĩga gokona kamwe gagacokithia ona ũrĩa kahũrĩra thimũ njĩre nyendagia makara nĩ ngamũthikĩrĩria ndĩmwĩre pole sana tondũ kũrĩ Ngai ũrutaga andũ hatĩka-inĩ barũthi witũ tiga nĩ andũ mariganagĩrwo gũtiahunjia ingĩ mokaga kanitha kana kiugo-inĩ kĩa Ngai me kĩndũ ũira wa ma nĩ ũheanwo na niĩ ngwĩraga ngwaria ma nginya ngahurũka nĩgetha ngona kĩrĩa ngarũgamia mbere ya Ngai tondũ ona ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri matũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai twarĩ na bati ĩmwe kana tiguo kũrĩ ona twarĩ na karatũ karaba tũkiuma Mũrang'a Ngai agĩtũtura agĩtũiguĩra tha agĩtũhe maũndũ mega na twaritũhĩria andũ aya mathogora twaritũhĩria andũ arĩa maretha Ngai ũhoro wa Ngai mamena Ngai mamena anabii mona kiugo tarĩ minister atĩ kuona prophet na kuona minister nitakuona mũmbunge fulani nĩ ũrona ũyũ nĩ ngoma ũyũ nĩ ngwaria ũguo mũndũ wa mene na ndirĩ na thĩna niĩ barũthi witũ ndwaheire rũtha andũ aya megũteterwo nũ
mekwarĩrĩrio no barothi nĩ ikorwo andũ no makuire process iria magerithagirio kuona kũgerera ma process ya ngoma ngai aroringwo nĩ tha tondũ niĩ nĩ ngũtũra njaragia ũhoro wa ma na ndikagĩa arata ona gũtira hunjia makanyenda kũrĩ mũndũ ũgĩkwĩra thete ndungata fulani mĩaka 10 na nĩ mũndũ wa ngai ũrĩa wakenda ngohingi ai twaria wĩra wa mabarothi twaria wĩra wa ma ndĩ mũndũ aga grace kwĩhoera ũkona reke thiĩ he mũhuro ũrakĩbataranĩka ũkũmũnyita andũ a ngai mandamũthaitha ndĩnyihĩtie nĩ tondũ wa maguta marĩa ngai amũtirĩirie nĩ njũĩ mwĩ mabishofu na mũrĩ athĩnjĩri na nĩ ndĩte maguta ma kĩgongona woi tigai kũritũhĩria andũ a mĩrigo andũ a mena ruo barothi witũ na nĩkĩo marathi kwĩ ngomi makora ta kwĩ ngomi karĩ guo gwĩthara nĩ accessible nĩ maranyitĩka nacio ngoro cia andũ ciahũta nĩ maroneka nacio ngoro cia andũ ciaiyũrwo nĩ ng'aragu andũ makarĩa takataka makarĩa gĩko barothi witũ nĩkĩo andũ marathiĩ ũgo-inĩ makagũthĩrwo mbũgũ tondũ marona mũndũ mũganĩra ithi kũmuona kũrĩ kuona mũnabii fulani nĩguo kũrĩ kabathi kwĩ ngomi nake athi kwĩ ngomi agatũgũgio akerwo gwĩ thakame ya ngũkũ itambĩrĩra-inĩ mũndũ agathũka biũ handũ ha mũndũ agĩre wanyu agathira biũ barothi witũ nĩkĩ kĩratũma harĩa ũkamũnyitĩra ũkamba ũkamũrebuke no engire ũguo tondũ nĩ akwagire mũndũ agĩkwagire na andũ a ngoro cia andũ nĩ nyotu barothi ngoro nĩ nyotu na nĩ ũiguaga atumia ng'aragu yoka Samaria atumia nĩ marĩire mwana makĩaga kuona riri wa mwana nĩ tondũ wa ngoro kũhũta nĩ tondũ wa time no tũgũthiĩ na mbere ndĩkĩria marĩko macio barothi na nĩ ngai nĩ ngatho nĩ acio marathi na mbere na kũ support na acio marathi na mbere na gũkĩrĩria so thank you mũno kũrĩ arĩa othe marathi na mbere na gũ support gũta ya ngai nĩ twĩkĩrire namba ya thimũ hau na tũraigire tũkiuma session ĩno at least tũkoima hana ngiri 30 twathi na mbere na gũ support bill yake o tũkĩhunjagia kiugo gĩkĩ gĩtheru tondũ nĩ ngai waheania platform ĩno na nĩyo ĩ haha no kũrĩ wakarĩha bill ũguo o wĩ hau ũguo rĩ ĩyo namba hau ndũikie kanyamũ tũgĩthiaga na mbere na kũhunjia kũrĩkia tũrarĩkia na nĩgetha tũkĩrore ũhoro wa ngiri cio 30 at least tukiuma haha tukoimaga na ngiri 30 agathia kongerera kũrĩa thibitarĩ-inĩ na matiga kumuona akĩhunjia na ndarĩhĩte bill ya thibitarĩ maiga nĩ ndatongire nĩ ndũkona ũrĩa akĩhunjagia kuuma na nĩ grace wega grace ya ngai ya gũikũrũkĩra no age kũhunjia tũĩ ya kũhunjia niĩ na ngĩũka magũrũ handĩ ya kũhunjia thiĩ na mbere harĩa ngai aranjomoririe ũguo ma nĩ handũ haritũ mũno tũgĩthiĩ na mbere na marĩko macio haya tũthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ twĩ mũgwanja matũra-inĩ mothe ma bũrũri nĩ ndĩmũhuhĩte ta mahuti matura mothe ma bũrũri matura Kenya US nĩ tũhuhĩtwo no nyende mũndũ ũngĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ mwathani angĩkorwo nĩ watũhuhire angĩkorwo nĩ ũhuhĩte ngai ndĩ London angĩkorwo nĩ ũhuhĩte ndĩ UK angĩkorwo nĩ ũhuhĩte ndĩ America angĩkorwo nĩ ũhuhĩte ndĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ ndĩ Nairobi Kawangware mwathani reke tu tũcokanwo mwathani reke tũcokanwo tiga gũkira ma ngai akũhuhĩte tondũ ũrĩa ambagia maũndũ magathira ũrĩhikaga ũkoima nĩ kũhuhwo ũkũhika mĩciĩ 25 nginya wine rwĩmbo wine arũme nyamũ no ti arũme nyamũ nĩ kũhuhwo wahuhirwo o ũrĩa wanyitana nake agakũringa ngundi o kũrĩa wathiĩ ũgakora nĩ ruho tondũ nĩ kũhuhanga mahuha kona inya cia bũrũri ta ngano ĩgĩtarũrũ kana tiguo marĩko moiga mahuhĩtwo na gĩtarũrũ andũ akwa nĩ ndĩmwanangĩte na ngoraga ciana cianyu tondũ nĩ mũregete gũtigana na mĩthiĩre yanyu mĩũru kiugo kĩrĩa ũririe mararũgarũga kũrĩa ũragwĩta gwa kũrĩa ciana ikũrũgarũgaga atĩ nĩ ngoraga nginya ciana cianyu rĩu ciana ciario kĩbarothi witũ kana tiguo kũrĩ ciana ikuĩte ndĩna ndĩramba kũimagine atĩrĩrĩ gĩtarũrũ ũrĩa ikĩrĩ kĩndũ igũrũ ũrathaka na kũhuhwo mũndũ ũcio ekũ mũndũ ũcio kũbarothi witũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩkũ kũhũrĩra thimũ ũrĩre ũcio nĩ mũndũ wĩ UK ũngĩkũhũrĩra thimũ ũrĩre ma to ngĩahũrire thimũ akĩnjĩra pastor akorwo ndikũrathimirwo gũkũ mabũrũri ũyũ ũhoe njũke ndĩkago tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndacoka Kenya ndĩ muoyo rĩ na ndingĩhota gũthiĩ marigiti-rĩ ndingĩhota gũthiĩ Gĩkomba rĩu nĩona mũndũ ũikarĩte kũndũ bũrũri wa nanja mĩaka 15 ũcoke ũmwĩre okĩoya ikũnia rĩa mboga ti ũru kwendia mboga no rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩkĩtie na maũndũ mau na agathiĩ rebu ĩngĩ agaikara gĩikaro kĩngĩ rĩu ũcoke ũmwĩre oime bũrũri ũcio oke aigwo nĩ ndege oe mũgogoteni ekwambĩrĩria nakũ mũndũ ũcio koguo kĩrĩa mũndũ ũcio angĩrirĩria mũno rĩ angĩrire gũcoka akuĩte nĩgetha mũka mũmuthikĩte muge arakwĩrĩire ndekũigua mũkĩaria nĩgetha muge arakwĩrĩire kũu na
tutikomenya thina wake ningi kuri andu mamwetereirie uguo akiuma UK itwane okanaki okana mukire hana atia na andu na akathura frustration agathura akona kabainu ke ithanduku na ture na thayu haria na ture mbire ni na thayu nigetha andu moige atiriri ndirokire nguite andu matikugia na history yake tondu oke muoyo oke na gikuo kiinamu oke nginya magego ni mathireire kuu ni thina ni nyamaro yani ni magego UK na tikwenda ihana ta mundu arire thwiti nyingi ndui thina naguo ni to guthaa mundu kiuru kio kia ngoma koguo mundu ucio ni he maundu aretigira akoria ndathie gwitu andu makoiga atia ui baruthi witu mundu ni muhe na tikwenda gwake mundu uyu ni kuhuo itura mucie wao ni wahuhirwo ni warakarirwo no nyende aturie maru mothe ere mwathani Jehova ndaguthaitha Ngai wa kigongona angikoni ndahuhirwo babari Jehova reke tucokanwo Ngai tha ciaku itikirite marakara Ngai ringwo ni tha wawa turikirie mariko macio baruthi na thengio kuri aria marathie na mbere o magitumaga Ngai amarathime muno ni kunyitirira Esther Njokiri furuthi no soma Jeremia ngapi no tukiambiriria ri uria turaiguga no guhoro wa no guhoro urarikira mundu akariganwo na hetu guthoma ni ti horo ko cio nginya ndui baruthi ndi munabii no ndiendaga kuratha urathi utari mariko ni nyendaga Ngai unabii ndimuria baba kwenda thomeha nigetha unabii ucio wahe utwarane na kiugo giaku tondu kwenda kwenderia andu guo ate munabii aroigire ni kwenda guthoma kiugo nigetha andu mamenye twihinde ni mandiko maya ndakiigua ndirabatara kumandika handu ni uraigua horo ucio ni mandikire kwanja haha ni Jeremia 15 kwambiriria 1-8 yes we kende mandikire haha nigetha mundu no athie thomere niguo na nigucoka ho ringi kahora we hatuthiaga na ihenya ni ndu wa time kahora nigetha ndithomere tondu basimu cici mundu abatara nginya gutumira ona murata guo ni biu reke ahone ini na tokia mana ona ngari naona muujiza twata gutumira riri watu gutumira mundu umenyerete Ngai atige kumumenyera kumbe no arangiria na riu horo wa Ngai kwiricokuo ri niguo ndu ni maramurituhiria uria macokeririo uria maragirio niguo 18 ero igatena niko gaturu koho bururi-ini wanyu atumia ndigwa ni aingi gukira muthanga wa iria bururi witu atumia ni makaingi ndigwa gukira muthanga wa iria ui hau niho turi baruthi witu twarikia kunyarirwo twarikia gutwarwo mbirira-ini bururi witu ri atumia ndigwa na ni ngwenda kuiguika hau muno atumia ndigwa unjirie na ingi muno ati ungihura thimu haha kana uge andikai mundu urenda muthuri atumia ndigwa aria mangiandika ha WhatsApp ya kwanyandike mundu wone andu aria othe mundu urenda mundu makiria 200 na gutiri utageretie mundu na tiarume gutiri mutumia uratuthikiriria ona acio cingu ndinama matigaga ciana icio gutiri cingu itari ciana 4 kana 5 koguo hegereire moko-ini ma mundurume hihi mundurume agikua kana ukiga kingicano kiho koguo atumia ndigwa ri ni kuingiha makaingiha kuri muthanga wa iria umuthi uyu ri na atumia ayo menye ri ti atumia miaka ite acio na ni metikiritio atumia akaite gutuika wa ndigwa ri ona no aheo teithio nginya gwa thirikari niagira mbeca cia kuru ucio ni mwitikirie no mwana wa miaka 25 ri na 23 ri agithiku ona kukire mwire tu ndireria ndu wacoka kugai wa ndigwa ndi mukorete handu ceceni fulani akihonjwo araige muthuru wakwa ni akuire na accident na ndina miaka 23 ndamuria ndaguthaitha ni ndakuhoera ta mundu wa Ngai ndakurathima ni uwe ndugacoka kugai wa ndigwa tondu mwana wa miaka 23 ri bandika roho no wa ndigwa ri na ni mwana wa ndigwa tondu murume akuire ni accident no ni mwana wa miaka 23 acio no andu aria twina utha ici baruthi witu andu a miaka 25 30 nikio urona atiriri nginya barabara-ini ri aitumia itu no gucaya mageririe kwenjipondoa mageririe gwika atia tondu mundu atigeirwo ciana inya ni mundu ciana ici no iriria baruthi ni ekuriha nyumba ni agukwihumba niki kugiria mwana uyu kana muiritu uyu witu etirania bara eterera muke tondu ni wa ndigwa na ni atigirwo ciana nikio mandiko maiga atumia ndigwa ni makaingiha kuri muthanga wa iria-ini ni ndahoya Ngai wa Israeli ta munabii wa Ngai arweheria bara ino ya gikuo turakua turi anini Ngai uroringwo ni tha muthamaki mwega tondu ni uraiga ni tugaikara thi nginya tumeiganie ni uroiga fiu Ngai tugaikara thi no nginya tumeiganie rikiririo ro hau kiandai nigetha tuhoe bururi-ini wanyu atumia ndigwa ni aingi gukira muthanga wa iria-ini uguo niguo kuri ni njuragite andu ethe mari gaturu-ini ka uturo wao mwathani ngagituma manyina mao manyamarike ni ndumite o rimwe maguoyohe na mathinike ati ni njuragite andu ethi Jehova ndoiga ni njuragite andu ethi andu ethi ni thate vai vote o jamba njithi jamba ina megutha
njamba ingĩtuĩka mũjeci, njamba ingĩtuĩka MP kwao, njamba ingĩtuĩka bishofu, njamba o njamba nĩcio iranyitwo. Ona he rũmbũrũ-inĩ twa njamba iria ciarĩ citũ ciambataga o ĩmwe, ngoro yakwa yũragia hihi no tũkonana. Njamba iria ciarĩ citũ barũthi tũracithika ũguo mwĩrĩ coka tĩri-inĩ tũkarĩra tũkainũka. Njamba iria ciarĩ citũ ciambataga o ĩmwe, atĩ nĩ njũragĩte mbeũ njĩthĩ, nĩ njũragĩte mbeũ njĩthĩ nĩgetha mũturwo, nĩgetha ndĩmũturithie, atĩ ndĩmarutũrũrĩte tũtũũro-inĩ twao, tũtũũro-inĩ kana tuko kiugo kĩoiga ũrarutwo obici ũkaringithio ngari, ũrarutwo obici yaku ũkaigua nĩ pressure, ukaigua ya kũringĩra hau ũgetirania hau ũguo, tũgakũiyũria Facebook rest in peace oro ũcio ũgathira, atĩ ndĩmarutĩte tũtũũro-inĩ twao ngamanina niĩ ndĩ Ngai. Koguo hena ũhoro wa gũcokerera Ngai barũthi witũ, na nĩkĩo njugire atĩrĩ ndikwaria ũhoro ta mũnabii, no nĩ ngwenda kwaria ta maandĩko ona ndĩ mũnabii wa Ngai, nĩgetha ndũmĩrĩrie na andũ mamenye Ngai arenda atĩa. Tondũ ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma baba witũ o hĩndĩ twakinyia mĩaka 40, o hĩndĩ twakinyia mĩaka 30, woi o hĩndĩ twana twĩ twatu, o hĩndĩ twana twĩ twa 3, o hĩndĩ twana twĩ twa 4, andũ arĩa marakua mũno maratiga mwana ũrĩa mũkũrũ wa standard 8, ũrĩa ũratiga mwana athiĩte mũno barũthi arakorwo wa form 4, acio nĩo tũrahurũkia. Twana nginya twĩ mbere-inĩ tũnyitĩtwo ũguo tũgĩikĩrĩte tĩri mabarũthi witũ ũkarĩra ona ũtekwendaga kũrĩra, wona kana karĩa gatigwo kaigana ũũ, karĩa gakũrũ nĩ ka 80 na nĩ ciana 4, ũrenda kũnjĩra karĩa kanini kaigana atĩa? Kenyondo-inĩ kau kangĩ nĩ gatuna 3. Icio nĩcio ciana iria tũratiga mũndũ ũrĩa twa barũthi. Ciana citũ ikarĩa thĩna mũno, na atumia aya ndigwa mangĩkũhe rũgano ũrĩa mageragĩra, athuri ao marĩkia gũthira, angĩ ona nĩ meragwo mũthuri gwa gĩthikwo mũkũrana ĩrĩa yũkire kana thikũ gũthia. Ona nĩ igua mũtumia akũherera wĩ pastor akorwo nĩwe ũgũthikanaga, agakwĩra na pastor arĩkia gũthikana ndũkatige, tondũ gũkũ nginya rũhiũ nĩ rũnore. Ona tiga ũguo werĩtwo mathiko makĩrĩka rĩ ũke wĩbangĩte na nĩerĩtwo wega tũtikũgiria ũkĩ ũthike mũrume guo, no magĩthira ũguo ũkombũka na mbathi maigagĩrĩrwo iũndũ kaigua ithe tu aramũragire mwana, noragire mũriũ witũ. Andũ aya nĩ mambia kũnyitwo nĩ thĩna barũthi, na angĩkorwo harĩ kaburoti nĩ matunywo, angĩkorwo harĩ gakari kamba kũgũrwo nĩ brother ya mũrũme nĩ gathiĩ mũtumia gũkua guohoreirwo thimũ tupakire indo cia brother nginya nguo ndio kũrĩa mahiraga itakũmaigana magoti maigana ũũ, na rĩngĩ brother araiganaga ũũ, ũkona kamũrũ gahengete igoti kaigana ĩmwe, rĩrĩa mũrũ maitũ ndigũtiga. Koguo rĩ nĩ mathĩna macemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa matuĩka atumia ndigũ. Na nyambe njĩre andũ barũthi witũ, tondũ ciana iria mairarĩa thĩna mũno nĩ cia ndigwa. Ũrakora ciana icio gĩcagi nĩcio ngũ, nĩcio maĩ, nĩ ihana bunda, nĩ ta bunda ũranyita. Ũkona rĩu thaa ici ciana icio nĩ kũganwo iraganwo, nĩ ciana 4 ikũganwo nĩ tata wa mũrĩmo ũcio akue, ũcio nĩ ta nyama ĩrĩa yeragwo ya nguo, ũcio akua kũgũrũ, ũcio akua gĩthũri. Ũrakora ciana ici maikĩgayanwo barũthi witũ, iyũrĩtio nja hau, nyina na ithe marĩkia gũthikwo hiyũrĩtio hau barũthi, ikĩgayanwo igacoka igathiĩ gatuo ngo. Ngai witũ arorikwo nĩ tha, angĩkorwo nĩ kũrĩ tha itigarĩte baba nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha Jehova Ngai ringwo nĩ tha. Niĩ ndĩ ndungata yaku nĩ ndakũthaitha, twĩna ndungata yaku barũthi haha, maguta marĩa ũtũitĩrĩirie Ngai baba ndũgatũconorie kũrĩ ndũrĩrĩ, twagũthaitha Mwathani, ona angĩkorwo nĩ maithe maitũ mahĩtirie, ringwo nĩ tha ũrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ barũthi nĩ njũĩ gwĩthire tũrarĩha. Ĩno mbara ndĩũkĩte oro ũguo, hena rũhiũ rwa njora rwĩ gwitũ. Jeroboamu wa Nebati nĩ ahoire mĩhianano, he guka wahoire mĩhianano, he cũcũ waroganirie akĩroga agĩkua. Rĩu tondũ Ngai nĩ aroka kũrĩhia rĩ, nyũmba yake akarĩhia arĩa me muoyo. Ciana citũ igoka ikanyitwo, ũcio arĩirwo nĩ mũtwe, ũcio arĩirwo nĩ nda na ndarara, ũcio nake arakiririo ũguo arĩ wa mũkanda areita. Maũndũ matiganĩte ma ũngoma nĩmo maratũtwarĩra ciana citũ mbĩrĩra-inĩ. Ũngĩ arakirire arona aingĩre Al-Shabaab, arathiĩ arathirĩra kũu tondũ kwĩna mathĩna me thĩinĩ wa area ya kwao. Mũthenya ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ barũthi, nĩ tũkũhoana, nĩ tũgũthaitha Ngai, tũmwĩre Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ tũkũhĩtia Mwathani, tũcokere na wĩricũkwo Ngai wa Israeli. Twagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, twagũthaitha nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ,
ruria ruri bururi ona rwi nja ya bururi tondu barothi bitu ciana citu cina thina bururi generation ino ina thina ino itu ithuothe twina thina gutire mundu tena kaundu barothi gutire mundu tena kamuigwa karamutanga Ngai witu aroringwo ni tha tondu ni aretha nyingi icio ikirite marakara aroharuruka eonanie ihinda riria muthia tondu ni ihinda ria muthia Ngai aroringwo ni tha kiria kiahandirwo kiru ni ngoma gwitu ni twagikura kiria mwathani atahandire kironguka muthenya umuthi thiini wa ritwa ria mwathani Jesu Ngai aroringwo ni tha barothi ni twacokia ngatho na ni tondu wa mahinda maitu ria mathiite ni tugukinyia hau ni kwenda tuhoe coke tuke turore kiria andu matumite turoigire session iyo yothe tukoima hana ngiri thate cia go support bill ya mutungatiri nigetha ahote guthie kuriha bill iria tigire ni ahonire na tugikena no ninge matioi aumire thibitari atia ni atigire bill nene ni turathie tu reducete kimia kiu kigire marahotire kuruta 50,000 na aramituma thibitari ndiramikirie riu kimia gikiri gitanathirikira ri utirute kanyamu no tirogie mbeca nyingi o session haha 30 kwa heo kiugo nigetha akongerera agacituma kuria thibitari nigetha tuthie tu reducete tukiheo na Ngai ari na mubango muno oimire okete ni endia mui njui na program ino ri yaciarirwo ni ICU tondu mundu uratuthikiriria aroria ngoimirira ku ndenda gukwira atiriri ino eciaritwo ni ICU ICU pio turoka kwariria andu me ICU ya mathina ICU ya mirimo ICU ya maundu maria mangi me family-ini ICU ihiko cia ICU cio turoka kwariria haha ona he mundu ya ICU ya kiugo abatara kiugo kinini kiugo kimwe tu uturire wake coke ni horo wa Ngai arogocwo so ni tuhoe no tukihoyaga namba ya thimu iria ugikia kanyamu gaku na thengi muno ni Tuhudi Gaming ndona 0721 961 047 0721 961 047 ndamekira hau ni ukumiona na ikuruta ritwa Robert Kamau Irongo nigo tuona twahoya ni nguka ndore ithaburi hana atia nigetha tumwerecia kinya ngiri thate Ngai arogocwo barothi ni tukuhoya na ni tukwira Ngai ni wega Jehova Ngai thiini wa ritwa mwathani ni twoka mbere yaku muthamaki mwega ni tunyihite muno na ndungata yaku barothi twigikaro giki baba tuguguthaitha ni tondu watwira tu tuguthaithe baba itikira guthaithika mwathani ringwo ni tha uri kiongonere kia mucu wa matwini ni tondu baba no macakaya na nikio twathoma ibuku ria macakaya ma Jeremia tondu bururi waiyurite macakaya Jehova Ngai bururi witu waiyurite macakaya gutire mundu tararira kuma munini munene muthini na gitonga othe ni kurira mararira Ngai mwathani waigatirire Jehova Ngai tugucokerere nigetha weherie bara ino mwathani tondu waigatumia andigwari magakiingira kuri muthanga wa iria nie tini ndoiga niwe waigire guo Ngai na no wiricukwo ungithaithwo ndarugama handu hatungatiri othe ndoiga atiriri Ngai Jehova ringwo nitha uri kiongonere kia mucu wa matwini itikira kuhorera baba itikira kuhorera rakaruka Ngai tiga marakara ndandi witu rakaruka utuhonerie bururi uyu utuiguire tha muthamaki ciana nini nicio irambia mbirira-ini miaka 20 30 nginya 40 woi hau niho turathirira Ngai o riria tungikugoca o riria tungiaka bururi o riria tungikwambararia Ngai niguo turathie Ngai o riria tungiteithia aciari aitu niguo turathie Jehova Ngai tugatiga atumia aitu makinyarirwo ni thi tondu matire na wa gwika tugatiga ciana citu icia ndigwa na ngoriai igatuo ngombo igatuo tabunda Ngai wa kigongona Daudi arakwirire atiriri mbirira-ini ndugocagwo angigiteithika naki angikorwo Daudi ni egukua ona ithuĩ tungikua ri ungigocwo nu ungiteithika naki twi mbirira-ini baba kuu ndugocagwo gwitagwo kiri-ini baba twarega guthio kiri-ini ihinda ritari ikinyu tuongerera miaka twaguthaitha thiini wa ritwa rĩa Jesu ni twatunyana miaka itu iria yitwa ni ngoma Jehova wigocithia na wike maundu mega ritwa rĩaku rĩrogocwo ndandi tondu ritwa rĩrĩkĩrĩte maritwa mothe ni twakugoca Imanueli na twagutugeria twiga wi Ngai no rotura wi Ngai urotura ugocagwo urotura wambararagio urotura ukumagio ni irindi ciothe cia thi ni twakunio goci angikorwo niguo rerirĩria angikorwo tutikugocaga ithuĩ na ndungata yaku barothi twakunio goci handu-ini ha Kenya na ndungata cia Kenya thiini wa ritwa rĩa mwathani Jesu Kristo twahoya orona twetikia amen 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 oh Jesus revalidation wow
Yes, niĩ nĩ thioma gabaruthi. Na tikwenda gwako. Rĩu nĩ ndĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ndĩrathioma. Ona ndĩ mũthuri ũguo. Ngai akahe njothuri ũcio. Ngakora nĩ thiomire. Ngakĩra Ngai nĩ wega. Nĩ wega ũguo. Rĩu rĩenda kũrora kanyamũ karĩa we ũtaikĩtie kanyamũ gaku session ĩno tũroigire tũriuma na ciringi 30 ita njĩra ĩmwe ya gũsupport ndungata ĩno nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na gũkiria bill yake ya thibitarĩ yarĩ milioni 3 no nĩ ahotete thaa ici gũkinya 1.5 gũkitigia 1.5 I think less than 1.5 should be less than 1.5 na Ngai nĩ arathiĩkĩte wega na thengio kũrĩa arĩa othe makoretwo makĩmũtũmĩra tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai mwega. Ndienda kũrora nĩgetha tũkĩmenye arĩa magĩtũmĩte he mũndũ atũma thimũ-inĩ yakwa nĩ gũforward na ciringi 2000. Amen. Na tũkĩo mathabu ma naihenya haha gatũmĩra tũtigĩtie kĩa indo andũ a Ngai mahe namba. Yes, 0721 96 10 47 0721 96 10 47. Robert Kamau Irungu no ria utungatĩri nĩ Pastor Kahonoki tondũ ndĩ matukanagĩrwo. Pastor Kahonoki ni nickname na nĩ rĩega tondũ na Ngai no akĩonire njĩtagwo ũguo no marĩtwa ma kĩbandĩ nĩ Robert Kamau Irungu no maya mangĩ ma wĩra wa baba na gũtungata na kũmenyeka gũkũ nĩ Pastor Kahonoki. Koguo Ngai witũ mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mwĩke wega. Amen. Wow, so athiĩte wega mũno makĩria. Yes. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ maũndũ mothe. Amen. Yes, so ũgweta tũmĩte kanyamũ gaku ĩtĩkĩra gũtũma nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na tũgacokeria Ngai ngatho tũgĩcirora twĩ na ciringi 9,000 na 100. Amen. Mwatũma tũkĩhunjagia icio ũguo nĩ njũĩ no cihote kuongerereka no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ĩkorwo wĩ hau biũ na nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ ndungata ĩno na haha tũroiga atĩrĩrĩ nĩ bill yake tũramũteithĩrĩria kũrĩha tondũ nake nĩ atũhe kiugo na tũgakena. Bill yake rĩ less than 1.5 na nĩ njũĩ gũthirĩra haha tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrana atĩrĩrĩ andũ aitũ atĩ tuoka haha tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twageria kũruta kanyamũ at least tũkaruta ona tũtirĩ target nene ciringi 30. So tacoka thimũ-inĩ yaku ũrore ka harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka na Ngai nĩ agũkũrathima. Ingĩra thimũ-inĩ yaku na wendo wa Jehova ũrore ka harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. So ingĩra thimũ-inĩ yaku nĩgetha tũrore ka nĩ tũkuona kanyamũ wa gatũĩ na at least ona 30 cingĩonekana nĩ wega na thaa ici gũtwĩ na ciringi 9,000 nĩcio ndĩ nacio haha. Ciringi icio 9,000 nĩ njũĩ nĩ igũtũteithĩrĩrio kĩndũ no ũngĩhota kuongerera the better. So ndĩ na ciringi 9,000. Yes. So na we ũgũtũma Ngai witũ nĩ agũkũrathima mahe namba mũtungatĩri. Namba nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47. Robert Kamau Irungu. So tukirikagia ri njetereire kanyamũ kau gaku namba nĩ waheo ikia hau thĩinĩ wa namba ĩyo na nĩgetha at least ndungata ĩno ĩhote nĩ arigitirwo na akĩhona wega nĩ ndahonire andũ nĩ makenire kũigua nĩ ahona no matiũĩ oimire atĩa thibitarĩ nĩguo ndĩbindagwo nginya rĩngĩ mũndũ aigĩrĩre nginya taito nĩ kwaga wĩki rĩu gwĩka atĩa ũkera mũrata woi mũndũ wa Ngai ndaigĩra taito tũigĩrĩre kũrĩa ngorwo ndona bill so thank you Nastasia Waweru na tuongerera ciringi 100. May God bless you so much. Mundu ngi we hau raigua nĩ ekũhutio nĩgetha tuongerere kĩrĩa tũmũteithagia nakĩo o every time tũrathiĩ rĩera-inĩ gĩa kũhota kũmũrĩhithia bill yake twethaga tuo ciringi 30 every session na akorwo wĩ hau na ngiri ciaku igĩrĩ na ngiri ciaku ithatũ ngiri ciaku ithano ona ũngĩhota gũikia ngiri 10 Ngai nĩ agũkũrathima. So tugaga atĩrĩrĩ kũrwara rĩ ona kũrwara covid ona ĩyo yũkĩte ithe tondũ andũ maratestirwo maronekana menayo arwarĩte covid mũndũ ũngĩkorwo ihinda ndayanyitania na ithuĩ nĩ rĩa mbere arwarĩte covid na agathiĩ nginya ICU arĩ nditũ mũno gwĩci mbica ciake ciumire kũrĩa mitandao-inĩ na nĩ njũĩ nĩ wacionire no tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ rĩ akĩmũhonokia onawe rĩ ciuarĩ na nona Ngai nĩ akũhonokirie akĩrega wĩkore kũu ta kũu rĩ ithe wega kũrũgama na ndungata ĩno so ngũkĩenda mũndũ wĩ hau atwĩkĩrie kanyamũ nĩgetha at least na thank you mũno mũndũ gwĩtwo Nancy W mũirũ
Nancy thank you Ngai twakurathime na watu mashiringi 2,000 may God bless you so much asante sana 2000 nicioka ugutha isto shiringi 11 na 200 shiringi 11 na 200 nicio twina cio as we speak na tugacokeria Ngai ngatho ni twatigia 18 na 800 18 na 800 wi hau Ngai ni agutharite mwaka uyu nduri warwara Ngai ni ona ringi ona warwarire koroni wage kurigita we mwenyewe ndu amenyire ugaga ndu warwarire no Ngai ni warwarire no kihona yake ni haria yatuikire waca gikoma thibitari agithia ICU andu makiona guthira gwake angi makiona gikuo giake ona ni onete ona mbirira akona riu hatiri undu ungi utigarite no Ngai akimuthara atondo biru yo ni aratigirwo iri kigeranio kinene hari ithui atuhe kiugo ithui tumurihere biru niguo turikagio kanyamu kanini o hingo ciothe tuoka haha nake Ngai atuteithiriria hau hangi tondu Ngai ni atemaga njira yake itekuonekete igioka igoka so iko wi hau sorry na no ende kuongerera kanyamu etekera tukuongerera na Ngai tu ni ukurathima thank you muno Lucy Moro no atoma 200 God bless you so much mundu gwitwo Felista Kenya Junior atoma shiringi 1,000 Ngai witu ukurathime muno makiria may God bless you so much mundu ngidona guku ni mundu gwitwo Millicent Muriuki shiringi 200 Ngai witu ukurathima muno makiria irona icio 200 ratuma nayo 5,000 macio ratuma na 2,000 kana kuhingura mirango muno makiria so tuhoe Ngai muno ndukanakorwo na mbiru muthenya umwe ndukana kinyire handu hakugea na mbiru ati kundu ngikaira andu ndukana kinyire na kungigatuika niguo kaihinda ta riu Ngai agatema njira twatigia 16 nicio twatigia nigetha 16 na 200 cio twatigia ngaturikia horo cio ndigire ndikaga uguo tiwe wanjirire njikene ni ndeirire na ngiguithika ni njagwa na gwika uguo tondu hari kire gitumi kire gatumire Ngai atunyitithania nake wono ima ICU ni ndia moyi ni ndakumenyire warwara ni hari andu Ngai endaga kumenyana warwara mwathani andeithiria gwethe inda ukira uguo ndoima ICU na ni ndia kuoyi mwathani andeithia ni no kugua na kuigua onani ndaigua ukiaria no ndoima Ngai ngeigua anje ndeithia ma gwethe na ndaikinyire kuria Ngai enda tondu njira Ngai na oneje yes so ni hari hindi ugeragira kiundu nigetha manyane na mundu fiu niguo na nigetha Ngai aguprove ria no gweheria na biru iri ho ona ndu ini ndiragerera ri biru ino kuriho ri he mundu na kuhingurwo njira no njira yake Ngai amigereirie haha pastor Kahonoki biru kiundu koguo kwi maundu Ngai ekaga we uri ekwenda na no ena hinya wa kuheria biru iyo ti ati Ngai ndena hinya no ni arenda atiriri katika hali ya andu aya kwirutira kwao ri monere Ngai ku kana toguo ona he muinirire githigithanio na niguo ndurerete mu ati githigithanio kiu no onere Ngai ku yes agethira mutungatiri wetagwo Reverend Maina ndirona akihura wa OTC ndamuona ni muthuri murata wakwa muno nacio nera marugamire nani muno ndi wodi iareru marugamire mekire harambe kundu itari nie ndiari harambe-ini no ru Maina wa OTC na ndungata ingĩ nyingĩ riu ni marugamire nani muno ona ndioi nie ndari thibitari no ndungata ikinyitana igithia haria Bruce Street na igika harambe itari ho Maina akiri umwe na ni akirathimwo ni Ngai ndungata yake na ahunjie uguo turahunjie to ni njui Maina nake aragia uria Ngai ari yes ndirona akijaria na ndikika no ngukia nigetha agikugeithie niguo na no mwirutiri bado ni mwirutiri muno aigua tiaga ni pastor ati ni barendire bado ni mundu wa Ngai mwirutiri ni joy yes na Ngai amurathime muno tondu no arathi na mbere kugura ngonia haiya yes cia guthaithana nyore ya guthaithana na nigoka ona ndigo iwa ngonia ri na reke ngure baruthi witu na katha tumwethi Reverend atiriri geithikai ndargeithika muno twiri ara-ini na mutungatiri ugwitwo Kahonoki riu ona twagwikira loud speaker nigetha ndikae kurenga uge mundu wa Ngai karanjikirie nja yes mugeithie yes ndungata Ngai kwirwo atia agocwo muno Ngai Yesu ni akumenyereire wega biu ndi na thayu akahonia na akanjiguira tha amen akahumba riri wake amen twi haha tukiambararia mwathani
no tukiri ria-ini tutire turarikia mutirikitie ni wega uguo maundu maikaire atia no marathi wega maundu me sawa wi muoyo twina turakenera Ngai ndi muoyo na twi sawa riu ni hindi andu a Ngai marakirugama nani ngitindike mbiru ino igitwa kuthirathira ndi no kondo ni tigarite riu no turagithie tugitikagia Ngai riu andu a Ngai ni hindi marakirugama nani twaigire kiria maikia tugaikia kuria gatiruka ini nĩũndũ wa gĩtĩo gitũ nawe na mũndũ gwĩtwo Barothi rĩ nĩũndũ wa gĩtĩo kĩu rĩ ngũikĩria 5,000 very good, thank you so much. Nĩtwakena nĩ baba mwĩra ibu kana nĩ kũrekodi twĩra ibu rĩu nĩ ũraiguĩkana tondũ mwĩyonire ĩni ũmenye wa gũtĩo au kana ngekuoera rĩ ũraiguĩkana ni ũguo nĩguo kũrĩ ndĩroneta nĩ ũranjethete. Hello mũtungatĩri, hello network gũcinaga network mũtungatĩri ndaiga atĩrĩrĩ ndoera rĩera-inĩ nĩgetha nĩwamenya ingĩaga gũkuera no ko ngiuma haha ũgũkorwo ũkomete biũ na he hĩndĩ ndĩrakorete missed call bado wahũrĩte ndĩ o rĩera-inĩ rĩu kendekie nĩ gũkũhũrĩra wona ndarĩkia twarĩkia okay thank you mũno Ngai akũrathime ndarĩkia live nĩ gũkũhũrĩra okay nĩguo ndũrĩa ũngenagia no guo Reverend ahũra marahũrire na pastor Mũrĩithi mahũra ihinda na marahũrire ndĩ rĩera-inĩ ona ndoima ndĩ mbũcerere yagĩrĩirwo nĩ kũmahũrĩra rĩu makĩhũra exactly ũgĩtha ũkĩrĩa no thank you no ndeka wega nĩ kuoya tũnona 5,000 tũngĩruta 5,000 nĩ maina nĩ aruta ndungata nĩ Ngai mwega rĩu gatagia nĩ wega kuoyaga thimũ ingĩ thimũ ciothe tu wega nĩ ũtongoragio nĩ roho mũno na nĩ wega gũtongoragio nĩ roho nĩ wega gũtongoragio nĩ roho mũtheru nĩguo wega rĩmwe ũkoya thimũ ingĩ tondũ nĩ iteithagia ũtaigua yuma thimũ ya gũtũteithia tũkĩrĩ hau he mũndũ ũgwĩtwo Sarume watũma ciringi 200 harĩ ũngĩ ũgwĩtwo Mĩrĩa Yamba watũma ciringi 1,000 na ũrathimwo mũno makĩria Tabitha Mbona ekorwo atũma 100 amen mũheani hena akĩrĩa nakĩo nĩguo yes nĩguo so tuthiĩte wega mũno makĩria good ciria handũ ha ndutene kuongerera ndĩrongerera rĩu Gathu nĩ atũma 200 God bless you so much so that is ndika mathabu ma naihenya haha nyenda gũthiĩ ngĩ-update-aga andũ ndĩrona rĩu ũrĩa ndĩreka athiĩ ngũciria no amenya ngoragwo njĩkĩte show nyingĩ rĩu ngũciria he handũ hakinyaga kĩongo gĩkarangi dry nĩguo ona nĩ ũrehagia akinya handũ ndĩrona ndimu nĩ kũgeria mũno thank very much njĩraga 300 nĩ cioka ũtũthiĩte wega ũthiĩte wega piu so macokere namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0721 96 1047 0721 96 1047 Robert Kamau Irongo ĩni so ngĩmano makĩria magana na mangĩ 5 moka kuma kũrĩ Lea Wairimũ God bless you so much tweherie icio cia Reverend Tony gũgĩtũmwo ciringi 5,000 tũtigia ciringi 9,000 nĩ Ngai mwega 9,000 yarogocwo twatigia 9,000 arwabarara Emmanuel so mwĩroreri tũtũmĩre 9,000 nĩguo tukirie 9,000 wa 500 wa gĩthigithania nĩ rũciũ wa GP very good song
na nĩ ndĩrendete tondũ gĩthigithania-inĩ kĩuma Ngai nĩ egocithagia no rĩrĩa mũndũ arathigithanio ũgeciria nĩ hahũthũ ũkorwo ũtigĩtie makinya merĩ ũkinye mbĩrĩra-inĩ ngwĩre ũthigithanio ti kũhũthũ ona he rũngĩ igĩte atĩ kũrugwo nakuo kũrugwo barũthi nĩgetha ũhĩe ũihũrwo kwĩ hũndũ ũrĩ gũkũna mũiko mwaki atĩ mwaki ũkagũthwo na mũiko ũgaitĩrĩrio cumbĩ na biribiri ũgakora ũguo na rũiko kũrugwo ũrehwo metha-inĩ ti ũhoro wĩna itherũ ũguo he mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩetĩkĩre kũrugwo ma na no ekũhĩa atuĩke na agĩe na taste. So tũthiĩte na mbere wega mũno tũingĩrie kanyamũ hau namba ya thimũ nĩ 0721 961 047 0721 961 047. We are almost there. Thank you muno Gladys Kairo 300, Regina Kinyo 200. God bless you so much. Thank you muno makiria Evans Masharia 500. May God bless you so much. Tugithiete biũ tugitigia ngiri nyanya tutigia ngiri nyanya tukirie maku matano maku meri yaku ngiri igĩrĩ ithatũ wone tukirĩkĩrĩrio na ihenya mũno makiria tũrĩgire kĩgeranio gĩkĩ no nginya tũhetũke eroreria barothi wa Thayo TV tutirĩ na choice kĩkĩ kĩgeranio no nginya tũhetũke gĩa gwethaga ngiri 30 hingo ciothe mũhunjoka kũhunjia tũracietha nĩkĩ tutiracietha atĩ ikie mũhuko ma imagine arathiĩ gũtwara thibitarĩ nĩũndũ wa mbiru kũrĩa oimire nĩgetha oke gũkũ atawemire okĩte nĩguo ũcio arahoneire wega biũ gũkũ na nĩ ndĩrathiĩ ta mĩeri ĩrĩ arahoneire wega gũkũ ndĩrathikĩrĩire ngurũrĩ gũkũ barothi ũngĩthiĩ wonete mbica cia rĩu ta rĩrĩ nawe ũmenye ũguo reka ona ũguo reka nĩguo nĩkĩo no korwo arokĩte nĩ ona he mũndũ ũngĩ ũroigia atĩrĩrĩ ũrĩa nĩwe ũrekerwo fundraising reke ngũre barothi wamũrokeru ũrĩa anjime kwa barothi nĩ ũrarĩ mũrwaru rĩu rĩ no neema ti neema tu ya bwana nĩ njiganaga na ona kwĩ mũndũ anjũria we nĩwe kana nĩ brother yaku ndiramwĩra nĩ niĩ atĩ mwĩrĩ ũrĩa andũ makuona ona thutha wa gũkoma thibitarĩ Ngai no araũcokirie na ndirarĩ ũngiuma niĩ ndiranaga ũũ mbica itirĩ hau andũ meire mbica nginya arĩkia kũrutwo ndirana mau gĩthaka-inĩ tondũ nginya nderu na njuĩrĩ ciao no ngĩamuonia no muone thaa ici kabisa no cokageria nginya Kinyo kingabo wega biũ tondũ ũrĩa hanaga no kera baba Ngai aikorwo nĩ pastor Kahonoki ona ni baba nĩngũtoria ngũciria hanaga pastor Josiah Kibanjera na rĩarĩ tũrehere mbica he mbica ndĩonire kĩrĩta andũ na ndiũĩ Josiah atigire mbica nĩkĩ akiuma na nĩ niĩ ngũcitũma wanja ngũkuonia ũrori nĩngũmarani Eva, thank you. God bless you so much. 500. Nanze Wajiko, God bless you. Another 500. Amen. Thank you so much. Tutigetia shirigi giri ke tutigetia shirigi giri mugwaja. Mugwaja na igana rimwe. Ucio nĩ Ngai. So Ngai mũtugi mũno ũcio. We can do better. No tuige wega makiria. Na Ngai mũrathime mũno makiria. Mirini mo thank you. Ubarikiwe sana wajana wa tuma. Thank you. Dikiwe marito manyu mothe. Amen. Na ngwĩciria ũrĩ haha ũguo wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa ndagweta haha ũguo na Ngai mũrathime mũno makĩria ona wĩ hau na biũ nĩ wenda ona kũigua wĩ party nĩguo so please ikoka ũndũ Ngai nĩagũkũrathima so Jambi wĩ kũrĩa Canada thank you so much and God bless you wĩ mwe wa andũ arĩa matũtũmĩra Ngai akũrathime mũno makĩria thank you mũno Jane Mwangi no tũmĩra 200 may God bless you so much igana rĩu na magana macio merĩ na matano tũracibatara mũno makĩria yes icio tigia ngiri 3 na magana 9 tigane macio merĩ tũtiambia kũgweta ngiri 3 so no nĩ maratũteithia so please tũtiraga andũ ane kwĩrutĩra merutĩra nĩ ndĩmwĩtagia mbeca mũno I know tete ndiũĩ nĩ understand ona mũthĩ no ngũmwĩtĩcia children's home na twathiĩ na twagũrĩra ciana irio ndĩrĩ kuona ciana nĩ ikenire rĩu ci harĩa irĩ irarora bufa ya mĩtu yake kũria bufa 5 ĩno ciana ihũnie ihũnĩte na ũguo ihũnĩte noguo Ngai amahũnĩte thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ no gũgataragĩra Ngai ndaruta gwa Kahonoki ndaruta kwa children's home ndarutĩra mũrwaru ma thibitarĩ hena mũrwaru ndarutire last week na nongĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku mũno nĩ ũrĩ ona maũndũ ma gũtarĩra Ngai we no ũtũme ricũkwo we nĩ akwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano we no ũtũme ricũkwo mũno nĩguo no ũrarĩ wone kĩũndũ akĩeherie tu nĩguo aigio tu wa gũthira ũrĩa gũtũra twatigia ngiri 3 na magana 9 icio nĩ mbeca nini mũno makĩria
na ndore twihane ju no tohote so shoka ho kiondo ikoka undu ndukareke cithire ati tuike ni cieritwo ni ari angi uhure ruhi utatumite so Mirinimo unafunga mwaka na baraka wewe kabisa. Unafunga mwaka na baraka. Amen. That is very true. So yetaire girisho ida tuna magana kenda niga tuhote gukihera haha na Ngai wa mwe murathime muno makiria ni gwitikira gwingira gaithenyaine ari no ndugata te no ri na no igwa kiugo kiria ari ja kumuhetha ici so no wega kurugama ithenyaine so Jawito murathime muno makiria ni ndu agwetikira kuingira ithenyaine so 0721 961 047 0721 961 047 ndio kuna andu nginya meha mangituma mbeca icio ciothe icio tigarite 6,900 ndio hari ona andu mangituma mbeca icio mari othe kuri mundu ungihota gutuma nuthu yacio ungi no hota gutuma quota yacio ungi no hota gutuma 1,000 kana 500 ikaguo ni gaturikiririe 0721 961 047 0721 961 047 we nawe otari next week tulio haha no nginya tugetha 30 turetha goguo na nigetha uhoro ucio thio uhuthite na mutungatiri athia huthiirwo ni biru ya na ninga cokia ngatho na ngera Ngai ni wega wega baba itu no rathime andu aku Ngai ati mekagwo na matinju tutu twacemania no ni mugambo waku mate wanenya niyo gukuri ona shirika aku online urigo cio ni mutungatiri wakwa thank you Ngai arogoco yes so tuthite wega muno itikira ikonjikire icio tukirikie na cia kinya ngiri 30 ya mwetie ingi ngwendago icio 30 na tutigetie kero kento tigie ngiri 3,900 only ngetha tuhinge so na Monica Nyambura ndirehoka nicio atuma thimu-ini yakwa ciringi 1,000 God bless you so much tutigia ngiri 5,900 amen no gitutumira ngiri ingi tukwambia kwaria horo wa 4,900 ungiatuma 3,900 gututigia ciringi ngiri 5,900 thengi muno Monica Nyambura gwito kurathima muno kiria yes so tuthite wega muno na thengio he mundu ha uhurire muno ngwenda kumwira ni ngukumuhurira Liz ireke nyume riera-ini nguhurire na iro rahurire ndio riera-ini ndukamakeke nyume riera-ini nguhurire pole yene kumuthikiriria nyendaga ndo ane abata muno baru kumathikiriria ni njugo ona mangihura na cigana njukiraga tu kaba ndimathikiriria no ndoima haha thimu iria ihuritwo haha ni no nginya ndici na message ciao ona ni utuko ni ndimathikagiriria muno na njuga kaba ndimathikiririe ona ko ndi uteithio munene baru thikiriria muno ke mundu aririre hau tondu we maithori macio kurira ni akuhona thiini wa ritwa no message 37 no nginya ndicokia ne thimu imwe ino irathii na mbere haha no thimu no ndicokia one tumwendete niguo atugutura tumendete na matige guya magiuka kuri ithu baro niguo ithu ti hano uguo mangiko manero ni uria monete ni appointment ukaheo next year na we murwaru baro thio rongiga maundu maingiri iyo no ai kumahoera muno thikiriria mundu ndaikaire no mumiririe toko hekio ona ndegwatagira akanda gutaraga ona ki ona ngi mamba gukuria ngurire yani magoka na guoya pastor ni wega ngurire oi nginya okoro mundu ucio ni aretigira tu no twarie ndimera tukwaga kwaria niki kwani tucionge akiri nyu mutumite twitwo ni Ngai tiga ni nyu tutingire haha tungire maro akiri mwitetwo ni undu witu ni undu niguo tungire mabiacara ine marigitige komba alafu tungire na TV nyumba tuteire kuroka wira ruci ndu tondu wa gwitu thank you muno Alice Mungai magana meri ni moka God bless you so much ile kwa kuri mundu ngiruta nuthu icio tugwetagia mundu ta ngiri 3,900 tago Grace Muchari may God bless you so much asante sana arathimo makiri ile tuona twatigia 3,200 twatigia 3,500 lekia niguo Ngai muhoke akwa we na 35 icio tiga kureka irutwo ni andu 20 na Ngai ni akurathimite indi meraga ma niguo ukigwo ngiri 10 cigitio ri tukareka irutwo ni andu bote ruta kwa kirathimo kiu riu handi abatara ngiri 3,500
ruta cirute akono uhote we wiki woe kirathimo kiu to ni nyenda kuhuthia wira tondu riri njui kuri andu Ngai arathimite ona ni nyana Ngai rimwe tukiruta mbeca itakorwo ikarite handu atwirwo ucio ni ng'ania ucio Grace ni ruta nuthu ni kumenyaga ucio no arute no nginya ni tumwe na kwirutira ni tumwe na kwirutira araiga kuria nginya ni makui kwanja marora no ithuĩ tutiramenya me live metaga nyama itomo na reka ni njuma twina marito ma gubatithio niguo Grace guku ucio no nginya Grace ni okiri undu-ini uyu no nginya riruto akero ucio akirekuo koiga maundu ni mega Grace ku na ni araita maroiga na niwega ndimwire undu umwe ingiraga handu ta haha ukera Ngai ndeko guo baba rita igongona ria gutura ri njarang'ini uira wa ma tu next week no tugona twatara ngiri 30 ona wiki wengi na wingi no twatara ngiri 30 igagira iraga Ngai akuhe kindu nigetha ukona gia kuruta ona we atari umuthi ira Ngai kiumia giukite gukiruta icio 30 baba ndakuhoya ukareka ngakorwo ndi umwe wa andu aria makaruta ake Ngai no umwirire aga gukuhe ona okaga ihenya nigetha kwanja wambe umwirire biu niguo so ikobi hau na icio 35 cirute niguo akaine gukurathima ndio nimeingia hawa unit tuko poa mubisa demand na we akora tukiruta na akaruta tiga wana no akuruta niguo koguo nginya araika ni moy mubieko na ni mekuragia mubini ayo karai so mubino kaundu karia twikaga every week ka Pastor Kahonoki after alikia kuhunjia ni tuya na bill tutingetwo tutioi ya gucokera kiu kwanja ona ni kigeranio kirito muno tondu tungetwo tutioi na ni tui Ngai ndenda mundu etue ndoi na nioi so ndoigire ni ndiraigire ndi mie na kaidia gaka ngakutaga onoko no ngiri 30 niguo na irateithia na iratumangia na thabaru iratuma njigwe ndi sawa tondu wiki ni ndirahota guikiria andu acio kindu ko matingĩharakisha ona gukiri mundu waruta nuthu ya icio 30 agituma 1600 ucio ni Ngai ndu kuona ni wega uguo Ngai aromurathi areto Esther Thuku thengio muno Esther Thuku Ngai witũ kurathime muno makiri Ngai arogocwo may God bless you so much aruta almost half tondu aruta 1600 twatigia 1900 oro cio thire eti Ngai mwega Ngai arogocwo muno na tũre amarathimite niguo so ikobi hau wina icio 1900 cirute we wiki oro ucio rike no ndikuhingiririe mundu wina igana meri matano ngiri 20 ona ni tukuhoera acio maruta tondu ni njui angi ona ni maburicaga andu ani Ngai mende na Paul last time twamutigiria ceremony ya sere ni mitambo ya reire githigithani andu acio maruta ri ni tukumahoera ona kuri matari na tondu ni njui no cigutumwo ri tukihoyaga ri mahoere niguo reke ni mahoere na ngumahora nyitite thimu ino nigetha tumaneane mbere ya Ngai tondu ni tuwi ni wira mwega marutaga matikanage na hatikanoke mundu ukenda uteithio andu a mage kumuteithia tondu Ngai ni ukwa marathimite reke tuhoe Jehova thiini wa ritura mwathani Jesu Kristo ni twoka mbere yaku muthamaki mwega ithe witu ni wega ni tondu ihinda riri Ngai utuhete ti ihinda oro uguo baba ithu tutioya maundu uguo ati ni kugwira ithu tukorwo twitikitie ithana na ndagika utumaga turihuthire no utumaga Ngai riu ni ugitikirite tuhuthire ihinda riri baba na ugatuhe platform ino Ngai tongoretio ni ndungata yaku baruthi urogocwo Ngai tunogitugira ni twakiiga atwirori itu moko-ini maku Ngai cuthiriria ura marugamite nani cuthiriria maritwa mao maiyurite ha Jehova Ngai umarathime nikio ndanyita thimu ino nikio nani ndi marathime uguo mandathimaga ririkana ni marahoreria ngoro yakwa hindi na maranyitirira Ngai ngahota gutuma thiri ucio thibitari Ngai witu nani ngaigua ni njagirire ngihunjia baba nao mahe thayo ndagia thayo uguo ngite wende ciao thao ndaguthaitha matirutaga ni gukorwo mena nyingi kuri ona makombaga nigetha marugame na ndungata ciaku Ngai maririkane no marathime magithii na magicoka bekage wega makumire mirimu makumire ikuo makumire ndigano mahe thayo aingi me bururi wa nanja mathire kumathia ndukanareke magacoka Kenya o toguo mathire magacoka mari andu arathime na magacoka monete guoko gwaku Ngai itikira kumarathima guoko gwaku gwatha kuge iguru riao ni ndamahoera ni tondu wa kunyitagira na kurutaga Ngai kuri matari na mena wendo muingi Ngai ona o mahe nigetha wiki wengi tugiuka ona magakorwo mari mbere kwirutira twacokia ngatho na twagutugiria Ngai twaigane wega thiini wa ritura mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetikia amen Ngai amarathime
So thank you muno kuri mundu wothe waruta mundu wothe werutira Ngai witũ kũrathima mũno makiria na ona aria meguka gutuma toima online Ngai witũ mũrathime mũno. Amen, amen. So nitumwendete mũno. Thank you. Na thank you nitugwicitwo hingirwo mbeca icio ni mundu retwo Agnes Jonjo na atuma ngiri tukwenda 1900 uo ni atuhingira ngiri 30 cia muthenya wa Amen, amen. No kungikinya ni kwenda kuongerera mbeca icio nitumwiraga kina mbere na gutuma ni aka update icio ne kacigana na acoke cio ndiwe ngine twahotire gutuma 50,000 twehereirwo hane atwiroreri na thikiriria na ni njoketie ngatho ni ta ndungata ya Ngai ngoiga andu marorathimwo matigathire na ikuũ ici matigathire na corona matigathire na cancer Ngai amaiguire tha ni ture metungumanagia baruthi thikũ ici guikia ngiri muhuko ui ni njui ni kiama kuigirira irio metha-ini ni njui kwina thina no tondu iguru ni kuri Ngai wikaga maundu mega Ngai arondirikanira andu aya baba urondirikanira andu aya wandwarite ICU no kindwara wodi nigetha ndoe guoko andu aya Ngai ukomaiguira uromaiguira tha uromahe thayo na Jeremia 15 Ngai ndikamanini thiini wa ritwa ria Jesu Jeremia 15 iromatuikira kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwetekia baruthi. Amen. Thank you muno Bethi Mwangira kiniongerera matano amwe na aria angi othe megwongereire Ngai to mũrathime muno makĩria. Namba yakwa ya thimu ĩ hau no we hũthagĩra na njĩra andu baruthi niĩ thimũ yakwa ndũkaigua thina kũhũra ona ngĩkorwo ĩ busy tiga ka message nĩ njokaga ngacokia ona gũtirĩ maũndũ maingĩ tũkuga nĩ ngũkũmĩrĩria na ngũthikĩrĩrie na ngwĩra ũrĩa tũngĩka mbere-inĩ ya maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwega baruthi na nĩ ũrĩ athikĩrĩria amagegania na athikĩrĩria nĩ makwendete mũno baruthi mandũ magongeithi ciaku geithia baruthi nĩ njamba njĩnyihia ciugo icio nĩ ikinyagĩrĩra Ngai arogocwo na atũgĩrio na atwike wega. Namba yakwa ya thimũ nĩyo uthie na mbere na kuhura ndukaigue thina na aria maharikiriire ona nginya mahoya ona wenda kuhonoka noyo ona wenda kuhonoka ni ukuhurira nginya mũrathime njĩtagwo Pastor Kahonoki no ritwa ria kibandi Robert Kamau Pastor Kahonoki ndagĩtuirwo ũguo gũkũ chini ya maji na no ngĩkenagĩra Ngai. Thank you so much. Amen. May God bless you. Asante.